Nyaura dead stock. Nyoka yaingĩra nyũmba rĩ, nĩ nyũmba ĩcinagwo kana nĩ tairi yakagio? Nĩ ũthĩ tũgũga tũgũre maguta tũcine nyũ. Menya ũrĩa bũrũri ũtariĩ. University rĩ, ĩkiuga nĩ ĩgwĩta ciana 2000 rĩ, mena capacity ĩrĩkũ? Na capacity nĩ kuga atĩa? Professors nĩ aigana? Irathi cihana atĩa? Ciana icio cithiaga kũ ciauma kĩrathi? Kuoya gĩbandĩ nĩ ũndũ ũmwe, kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura nĩ ũndũ wa kerĩ, gũikia kura nĩ ũndũ wa gatatũ. Thirikari ĩrĩa ĩrathana ndagĩka ĩno rĩ, yathurirwo nĩ Akenya. Kera kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like, LOL to me. And I was like, NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Ciakwa ciothe maũciarĩ magego-inĩ mangarĩ na tũkĩmĩingata ĩngũake no niĩ ndemethio ona ingĩgakua ngoma ciakwa no ikaigaga gũthĩnja ngoima na tũrĩe nawe tho icio cinengerete imenye nĩ gwatura. Etagwo John D arå rwĩtagwo Muthoniwa rwakinya thaa 4 ya ũtukũ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 38. Gũkũ nakuo ũrathikĩrĩria nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe tũraigua wega mũno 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 mũno, nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa ũngĩakorwo ũgĩka hwaĩ-inĩ ũyũ wathura gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe. Twagĩkũnyita ũgeni tarĩki ici 12 mweri wa February, mwaka wa 2026, o harĩa hothe ũngĩkorwo gũkũ bũrũri-inĩ kana kũraya, rĩu karibu sana. Ĩno nĩ tabarĩra ya kera ya mũthenya mwega wa Aramithi. Aramithi kĩmũtugo gũkoragwo kũrĩ kwa maũndũ mahutaine na ũgima wa mwĩrĩ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu hatikĩrĩ na ngũrani, nĩ tondũ hwaĩ-inĩ ũyũ nĩ tũtanyĩte ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Peter Irungu, ũcio akoragwo arĩ dental surgeon. Nĩ tũmũtanyĩte mahinda o mothe kwambĩrĩria rĩu, no mbere ĩno twambe tũkũnyite ũgeni ha 22989 ha Inoro KE ha Njuguna Elimu Official, na ha mũndũ ũgwĩtwo Karwembo. Kũu guothe ndũrĩ handũ na hamwe ũgũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri tũtuĩke atĩ tũtikũmĩona, ũguo tũgũkũnyita ũgeni gũkũ kwa Inoro no thũmbĩ na rũhuho. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Hello. How are you? I'm well. How is Limuru? Limuru is fine. Gĩtogothi? Even better. Kwambĩra? Not as good. Ehe, why? Nĩ riũa. Nĩ rĩaru, nĩ rĩaru, Kwĩna nĩ riũa rĩaru, ihiũ mũno nĩ mũno rĩaru. mũno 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 mũno. Na of course, teheria riũa uge atĩrĩrĩ, riũa rĩrĩa rĩratũcina mĩtwe rĩ, no tarĩo rĩ mĩhuko. Atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ riũa rĩngĩũka rĩhana ũguo Abana. ũcoke ũtuĩke nĩ ũgũkorwo na kanyamũ mũhuko, tondũ rĩrĩ, kanyamũ karĩa ũrahonokagia ũgakora harĩa mũgũnda rĩ, ĩ ũgatuĩka atĩ wagũra o kamũtu, no tũnyeni ndũnagũra, gatũngũrũ ndũnagũra, anga kĩ ndũnagũra, kanyanya ndũnagũra, tũindo tũu tuothe rĩ, rĩu tũbeca tũrĩa ũrakoragwo wĩtigĩirie mũhuko rĩ, nĩtuo tũragĩthiĩ mwena ũrĩkũ? Nĩtuo tũrathiĩ mwena Nĩtuo ũcio. tũrathiĩ mwena wa tũmatharũ, tũmaspinaci, nginya tũnyeni twa gũkima tũirio, nginya kĩ tũindo tuothe rĩu Tũindo tuothe mũndũ aracoka mũhuko, ĩ tũindo tũrĩa kĩ mũthingi mũndũ atagũraga, ũgakorwo nawe rĩu nĩ ũragũra. Ĩ ũngĩenda kũmenya nĩ kũũru rĩ, ona ũngĩkora nginya kũndũ ta na gũkũ Nyandarũa kũrĩa andũ acio matiratua nyeni mũgũnda na matirĩ na matharũ mao rĩ, ũkamenya kũna kũna kweri nĩ rĩaru. Nĩ rĩaru. Na rũhonge rwa rĩera rũroiga no tũgũthiĩ na mbere o hakuhĩ o ta ũguo for some time. However, nĩ gũgĩcoka gũkĩagĩre mweri-inĩ wa 3. All right. Koguo tũtikĩrĩ kũraya na kĩndũ gĩgwĩtwo mbura ya kĩmera, gĩkĩ kĩa mweri wa 3. Na ithuĩ rĩu no tũnyitĩrĩire kĩoneki na tũkĩre Ngai wa mbura rĩ, Ngai wa mbura na Kenya Nigeria ĩtagwo Amadioha. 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 Tũkiuge Amadioha. Ũrĩa wa kĩrĩa? Kana Chineke. Wa kũrĩa rĩrĩ, wa kũrĩa matũra ma metagwo atĩa? Kĩrĩa? Ta mete matũra mau. Ikemefuna. O kũrĩa kwa Ikemefuna. Kũu nĩ things fall apart. Gwetagwo rĩrĩ. Itũra rĩu rĩtagwo rĩa Itũra rĩu Ikemefuna. rĩranjũra kwa Ikemefuna. Anga ofafa, eh? Rĩtagwo kebe kana rĩetagwo atĩa? No nĩ itũra o ta rĩu. Ta tũu. Rĩu rĩ, na as of now, as of now, andũ ta 3.5 million nĩ mabataire kũheo both food and non-food items. Rĩu mahe makũheo nũ? Nĩ mabataire ũteithio, be it kuma kũrĩ Honge kĩũmbe cia kĩmabũrũri ta Red Cross, be it kuma kũrĩ thirikari kana hihi andũ angĩ o arĩa othe mangĩkorwo marĩ a wendi Nginya andũ mwega. a wendi mwega. As a matter of fact, of the 23 counties iria ciragwetwo atĩ nĩ ciehĩirwo nĩ ng'aragu rĩ, hena ĩmwe ya gũkũ kĩrĩma-inĩ ĩtagwo Mĩrũ. Mĩrũ. Na Mĩrũ anga nĩ kwarangaga ĩ? Mĩrũ kwanja, okay, I may not talk much Mĩrũ. Ĩrĩu ĩrĩ Mĩrũ as a county, ndũyona gũkũ tugaga atĩa, tugaga Gĩkũyũ-inĩ, no gũkũ Gĩkũyũ-inĩ ũgakora kwĩna Mũrang'a, kwĩna Kĩambu, Oneho. kwĩna Nyĩrĩ, Nyandarũa ũguo. Kũrĩa njũĩ riũa rĩaraga biũ nĩ mwena ũrĩa wa Tharaka Nithi. Nona mwena wa Tharaka na kũu ũngĩkuo na ndege ũthiĩ ũrekio o hau Tharaka rĩ, ũtangĩkĩmenya ũrĩ Kenya, ũtangĩgĩci ũngĩgĩciria ũrĩ kũndũ ta Somalia kũrĩa kũmaga biũ. Hĩndĩ rĩu kũniarĩte. Hĩndĩ ĩrĩa kũniarĩte, you may think you are in the desert. Ĩti kũndũ atĩ gũthaka kwanja ta rĩu, no menye rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ndarĩ kuo rĩ, ti atĩ gwakĩrĩ riũa generally, no kũu wathiĩ rĩ, ũkona kũndũ kũu nawe nĩ ũrarigwo kĩrĩa kĩrarĩo. Even as Tharaka ĩkwaga hau rĩ, Mĩrũ nĩ gũkũ hakuhĩ. Ndũkwamba ũkinya Mĩrũ umĩte na kũrĩa Laikipia, ũthiĩ ndũkũgwa Mĩrũ, ũngĩgacoka gũthiĩ Tharaka. Tharaka I rĩ, assume Tharaka nĩ mbere mbere. Tharaka ona ti atĩ nĩ along that road. Nĩ ũkũingĩra mwena nĩ wona ta ũrĩa tũthiaga Embu, ũgacoka rĩu ũgaikũrũka mwena wa mbere na kũrĩa kĩanda. Rĩu nĩ toguo. But mistakes ingĩ cionekaga Njũgũna rĩ, kũndũ kũu no kwage kũdeclare as a hardship area. Hĩndĩ ĩrĩa twareheirwo katiba ĩno rĩ, Kĩbakĩ nĩ arĩ na tha nyingĩ, tondũ katiba ĩno nĩ yathondekirwo ĩhana terenda kũbĩva andũ arĩa angĩ, no Mũgĩkũyũ rĩ ndakoneke ta areyenda mũno, tondũ number one, ũririkane Gĩkũyũ kĩonekaga tarĩ kĩo gĩathanĩte mũno, na nĩ hĩndĩ kwarĩ hĩndĩ ya 41 against 1. No ũririkane hĩndĩ ĩyo. Number two, Kĩbakĩ nĩwe warĩ president. Number three, we were just from post election violence cia 2008. Ũguo rĩ, nĩ atendire gũcuth andũ arĩa angĩ gũtũkĩra, tondũ rĩrĩ, tell me why Embu mbere rĩ nĩ constituency ĩmwe na ciũranĩtwo ta thĩ na igũrũ geographically, tiga nĩ atĩ ikĩrĩ o bara ĩmwe umĩte Nairobi ũkũgera o bara ĩmwe rĩ, but ũngĩrora mũikarĩre wa mũndũ wa Embu na mũikarĩre wa mũndũ wa Mbere, andũ acio makoragwo matiganĩte mũno kĩmwĩcirĩrie, kĩmwĩkĩre wa maũndũ, geographically and topography, very different. Ũguo andũ acio nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩheo Embu County na Mbere County. Go to Tharaka. Tharaka ũmenye nĩ Tharaka nĩ place on its own. Hau wambe ũnyite ũguo, Tharaka ti kuo nithi abana, kũu nĩ kũndũ kwĩrĩ gũtiganĩte. One. Tharaka ĩrĩ mwena wa rũgongo rĩ, nayo nithi ĩ kĩanda. No tũtingĩahotire gũtetera Tharaka Nithi mũno ĩtige gũtuĩka the same county, no korwo tiga twacuthaga andũ tũtikoneke ta tũreyenda rĩ, Tharaka was supposed to be a county on its own na Nithi nayo ĩtuĩke county on its own. Ũkagatanga ĩ haha constituency, nĩwĩ Gatanga yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ constituency igĩrĩ. Gatanga sub county. Ĩ ĩrĩ constituency, nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩgaĩtwo maita merĩ. Nĩyo ya mũthia Mũrang'a nĩgetha ũke gũkũ Nĩgetha ũke Kiambu. gũkũ, nĩgetha ũke Kiambu. We ũngĩũrio rĩ, kana mũndũ ũngĩ o wothe angĩũrio, mũndũ ũtaithĩranĩtie Mũrang'a wega rĩ, nwecirie andũ acio maikaraga mũikarĩre ũmwe. Ũngĩoya Mũrang'a ĩno ya na gũkũ Thika Road wambate na kũu Gatanga, Kĩrwara na kũ na kũ na kũu rĩ, I think they are still in Gatanga constituency. Towards kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ, one kĩrwara kĩu, One. kũrĩa gwa Gacũhĩ. Andũ acio tana kũu gwa Gacũhĩ, andũ acio nĩ marĩ to some economic activities, no o kũu o kũu Mũrang'a, ĩ Mũrang'a ĩno tugaga Mũrang'a county anga gwa kahũa na majani, ũngĩikũrũka mwena wa Makũyũ ũthiĩ ũingĩrĩre harĩa hakuhĩ na Kagucuĩ. Kagucuĩ nĩ kũ? Nĩ kũrĩa Gaturi? Kakuzi wĩtagwo Kagucuĩ. O, Kakuzi. Ũingĩrĩre hau ũguo ũthiĩ handũ hetagwo Mithinĩ, ũharũrũke mwena ũcio. Mithinĩ. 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 Ĩ hathomagwo nĩ andũ Mithinĩ, no hagĩrĩire gwĩtwo Mĩthinĩ. Mĩthi nĩ mĩtĩ yonekaga na kũu, mũtĩ wa mũthi, rĩu ĩrĩ mĩingĩ ĩgetwo Mĩthi. Mĩthi. No rĩu hau bara ũgĩthoma ũtarĩ mũgĩkũyũ, mũndũ athomaga Mithinĩ. Ũingĩre na bara ĩyo ya gũthiĩ na kũu Mĩthi-inĩ rĩ, ũharũrũke. Ũthiĩ nginya harĩa Murang'a, nĩ Murang'a nĩ handũ ihakanĩte na Machakos. Ona kũrĩa ũgĩturũkia. Na kũrĩa ũgĩturũkia na kũrĩa kwa Mangangi Musili. Kwa Mangangi Musili. Ũngĩthiĩ na kũu rĩ, ũrore Murang'a rĩ, no ũrigwo nĩ kĩ kĩgiragia mwena ũcio ũgĩkorwo ũkĩdeclare a hardship area as a constituency. Ũguo kũngĩũka nginya indo cia relief, ona iria cia Gaturi rĩ, to kũniaru mũno. Ĩ ni rĩu kwanja Gaturi marĩma-inĩ macio wonaga hau ũguo wonagĩra barabara. Ĩ maya wonagĩra Kũrĩa barabara. ũrorete Sagana. Katakĩrĩ kũndũ kũmũ mũno. Nĩguonekaga no Na ũmenye hau marigainie na Ukambani. Na harĩa wonera mĩgari, you can almost assume atĩ kũndũ kũu nĩ kwarangaga. Tũ shrubs twa mĩtĩ ĩngĩ ĩtagwo karendi. Tũmĩtĩ tũtaraihaga tũkuhĩ ũguo. Tũkarendi na tũngenia, arĩ tũmĩtĩ twĩtagwo ngenia na tũngĩ twĩtagwo karendi, nĩ ka ngirini no gatingĩgwĩteithĩria kaigana ũũ. Nĩ gakuhĩ. Kanini. Kahana gũkona nyoka. Kahana gũkona nyoka. Ti kamũtĩ gagĩgũkenia na gatirĩ ĩnĩ economy gatirĩ, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩkũra kũu tondũ tũmĩtĩ tũu rĩ tũkoragwo tũrĩ na deep rooted system. No kagĩre maĩ kuma haha gathiĩ gakanyue maĩ State House. Rĩu ũrĩonaga kamũtĩ haha karĩ ka ngirini, tũtũ tũngĩ tuothe tũmĩte ũkona karendi nĩ ngirini o ũrĩa gacangararĩte mũno. Nĩ tũtendaga kũgĩa tũmahuti tũtenderũ. Ĩ tũmahuti tũtenderũ. Nĩguo getirie riũa. Ndũĩ nĩ kũhinga kahingaga stomata nĩgetha kagucie maĩ maingĩ kariteini, gatikarekererie maĩ through kĩndũ gĩgwĩtwo transpiration. Gaikare onamo kũu. Is it transpiration? I think, yeah, the loss of water. Transpire nĩ nĩyo, transpiration. Tũmĩtĩ tũu ũngĩtuona kũu rĩ, wĩrwo ũrĩ gĩkũyũ-inĩ rĩ, ũtangĩgĩtĩkia. It is true. Rĩu hĩndĩ ya katiba tũkĩgayania ũrĩa twekĩrire mĩhaka itũ rĩ, andũ acio matiabĩbirwo, tondũ ũngĩra mũndũ Mũrang'a atĩ wĩre mũndũ Mũrang'a nĩ kũhũte, no ũmũtwarire nginya Kakuzi, no ũmũtwarire nginya Kambiti, no ũmũtwarire rĩu nginya na kũu mĩthi-inĩ, na kũu mĩthi-inĩ ĩyo ũmenye ũcio no Mũrang'a. And it is a constituency andũ meciragia rĩ hakuhĩ mũno na Nairobi, ĩ tondũ ĩkĩrĩ Blue Post nginya ũkĩrĩra mũndũ. Ũkĩra mũndũ gũkũ Blue Post. Kinya Blue Post ũingĩrĩra hau, no ũrothiĩ kũu wone ũrĩa kũmĩte kũndũ kũu rĩ na Isiũrũ rĩ, hatakĩrĩ ũtiganu wa Isiũrũ na gũkũ mwena wa kĩrĩa wa mĩthi-inĩ. There is no difference. Andũ arĩa makĩndikirĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo hardship area, makĩongererwo mbeca cia hardship, ona acio makĩagĩrĩire nao gũkorwo makĩrorwo na maconsiderwo. It is true. Na nĩ atĩrĩrĩ, ihinda-inĩ rĩu ta rĩu taha tũngĩhĩtia mbura ya mweri wa ĩtatũ rĩu ĩrĩa ĩtanyĩtwo rĩu haha mũico-inĩ wa February o nginyagia mwambĩrĩrio-inĩ wa Machi rĩ, tũngĩhĩtia rĩu mbura ĩyo, it would almost mean atĩ rĩu ona kũrĩa kĩmũtugo kwanokorwo kwĩyo gũkorwo gwĩ bũthi rĩ, ona kuo kũgĩe ng'aragu. Na the moment rĩu kũu source kũrĩa kĩhumo kĩa irio gĩkoragwo kwagĩa ng'aragu nene rĩ, it means hihi aika matirahota kwĩhũnia, koguo matingĩhota kũhũnia andũ angĩ. Say for Ona example, ona through thũgũrĩ. Tuge ta rĩrĩ, ikũmbĩ rĩa Kenya rĩ, rĩtikĩrĩ Rĩa Nyandarũa NCPB. ĩrĩ haha. Ĩ ona ndĩrauga ikũmbĩ kũrĩa tũgĩraga irio rĩ, tũtiambe tuge nĩ Nyandarũa kuma o hau hanyu wambata ũguo ithuĩ ndwaingĩra Nyandarũa. Kũu guothe nĩ Nyandarũa. Kũu guothe nĩ Nyandarũa. Acio nĩo mambaga gũtũhe ikũmbĩ rĩa mbere rĩa greens na tũ horticulture. Ũkambata nakuo mwena ũrĩa wa kuma rĩu Kitale kwambata ũguo Eldoret mwena ũcio, acio nao nĩ a cereals. Magatũhe mbembe na atĩa. Ũcoke ũingĩre andũ nao marĩ mwena ũyũ wa Meru, acio nao na andũ a Embu na Mbere mwena ũmwe, acio nao nĩ a legumes, nĩo matũheaga tũboco, magatũhe kĩndũ gĩgwĩtwo mbaazi, Mĩciri. magatũhe mĩciri, magatũnengera indo cigwĩtwo njũgũ na tũkĩrĩa tũcũgũ tũtũ tũngĩ tũnjahĩ. Andũ acio nĩo matũneaga kũndũ kũu ona kuoma gũkũ ng'aragu ĩrĩa tũkũhũta ndũrĩ Tũgũkorwo nayo wamĩona. Ndũrĩ wamĩona. Na nĩ Irio atĩrĩrĩ, icoke igĩe goro. Na nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno yothe maũndũ mau mothe marathiĩ na mbere rĩ, bũrũri ũyũ ndaiguĩte mũndũ ũgwĩtwo Rigiji akiuga atĩrĩrĩ, reke bũrũri ũyũ ũdeclare atĩ wĩna disaster. Na, Kwĩna it's a kĩng'ũki. national disaster. Kwĩna kĩng'ũki kĩa ng'aragu. No nĩ atĩrĩrĩ, ona ndaraugaga ũru, but ũngĩrora ũrĩa bũrũri ũyũ ũrathiĩ na mbere rĩ, ta rĩu ũraigua atĩ nĩ irugũrio cia Nyota Fund, anga nĩ irugũrio cia korokoro irĩkũ, ĩtũ maũndũ ũguo hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩfocus na atĩrĩrĩ, Tũkũ mitigate ng'aragu ĩno na njĩra irĩkũ ona i in terms of gwaka rĩu damu, nĩwona mahiga rĩu marĩa me site ici tũrakĩrwo nyũmba, twambe tũtiganwo na ithuĩ, site icio ciambe Gathimiti kau kambe gacenjio gatuĩke ka waterproof. Ka waterproof. Andũ mambie gwakĩrwo madamu ĩ cia matũra. Na ĩtambio. Macingaingĩ, na niĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, gũtũra maĩ rĩ, ona gũtũra maĩ, in as much as probably gwĩ kũndũ kũngĩkorwo na maĩ matanyuĩkaga, rĩu kwĩ maĩ matũragwo na magatuĩka matingĩnyuo. Ĩĩ, ta rĩu harĩ rĩrĩ, harĩ matũrirwo Nyandarua makiuma maĩ mahiũ. Maĩ mahiũ. Rĩu rĩu mũndũ ũngĩmekĩra itangi rĩa plastic nĩ ĩkũmotoka. Ona handũ ũngĩitĩrĩria nyanya. Handũ ũngĩitĩrĩria. Ũkũrĩa irĩ gacumbari. Rĩu macio maumire me mahiũ. Atĩ mahiũ, ndirĩ ndaigua. Maumire me mahiũ. Rĩu rĩ, in the event atĩ maĩ marĩa maroneka kũu nĩ mahiũ, one, kana two, matirĩ fit kũnyuo rĩ, probably nĩ fit kũrĩma. It is very true. Wona i Na reke ngwĩre, Njũgũna, you see some of these things, na okay. traces iria cikoragwo ho rĩ, twĩragwo ti fit kũnyuo nĩ mũndũ, no ciĩ cukari-inĩ, ciĩ tũirio-inĩ tũu tuothe tũra import. Tũndũ tũndũ tũngĩ tuothe tũrarĩa rĩ, tũindo tũu tũrĩ maĩ-inĩ tũrĩ oho. Reke ngwĩre, nona Israel, Israel menjire maĩ, kũruta maĩ na kũma purify, tondũ process ĩyo yarĩ nditũ mũno rĩ, ndiũĩ kana yathire anga mĩaka 12, between 12 and 15 years, matũraga na wetereri atĩ desert yao nĩ makamĩtua ĩkorwo ĩrĩ ya green. Nĩ metereire ihinda iraihu mũno mũno mũno, na mũthenya ũcio maĩ macio mahingũragĩrwo kũmũ gũkarigithia. Ĩ, kũndũ desert, nĩgetha mamĩtue green. No menye desert rĩ, tiga maũndũ mangĩ rĩ, ona ndĩbomaga magĩkia. Aca. Tondũ at no point kwĩna maĩ maitĩku It is true. marĩa mangĩnyitithania Atĩ tĩri, ũmbe magĩkia. Tĩri ũrũgamaga individual grains. Nĩ ka individual grain na gatinyitanaga na Nĩ gaka gakahanda kangĩ. kĩũmbe. Actually, thĩna ũrĩa marĩ naguo mũnene mũno rĩ, nĩ maĩ macio matikanyuo nĩ thĩ, tondũ yarĩ nyotu mũno, nĩ yanyuaga rũĩ rũgima. Kũnyue ĩgũrũke. Ũkona rũĩ rwathiĩ mita 500, rũĩ rũgima Rũkahũa. rumithĩtio rũkahũa. Rĩu magĩrire maĩ mao iria-inĩ, makĩenja, magĩthiminda rũĩ rwao, magĩthondeka maĩ macio, magĩpurifywo atĩ maumĩte iria-inĩ, no no ũmatahe rũĩ-inĩ rũu ũmanyue. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna ta ũcio ta Isiraeli, no mbeca iria tũrĩ nacio rĩ, ona ciako itikinyĩte ta iria ta cia Isiraeli rĩ, ningĩ itikĩrĩ nini mũno. Itirĩ nini ta cia Angola. Kwenja maĩ ndionaga ta marĩ goro ũguo. Andũ othe ithe gũkũ Nairobi, mũndũ ndakaga nyũmba yake as an individual na agetoborera maĩ, na maĩ ma mĩciĩ-inĩ ona matakĩrĩ kũraihu ũguo. Atĩrĩrĩ, ona andũ aingĩ ndagĩka ĩno, ona andũ arĩa mararĩma wega, ona area ici cia Gĩtengera, Kajiado rĩ, Kajiado na wariĩ wayo rĩ, andũ arĩa mena famu nene kũu cirarĩithia mbũri, ndũĩ nao nĩ magĩaga ka obsession ga kũrĩithia mbũri. Mũndũ tũbũri, mũndũ athiĩ within Kajiado rĩ, wona andũ makĩrĩithia mbũri, tũbũri gekarutwo hana white. Ona ũtarendaga mbũri. Ũtarendaga ũkenda. Ũgakora nĩ ũrarĩithia. Many of those farms iria irarĩithio mbũri kũu rĩ, ciĩtũ o mũndũ etoboreire maĩ individually, magacoka magaka mĩharatĩ ĩtaraũci ũguo harĩa maĩ mau mahũrwo mamwe mararũgama. Kĩrĩa rĩ, thirikari nĩ kũremwo ĩngĩkĩremwo ũguo Atĩrĩrĩ, ĩrĩ yothe. Kaĩ gũgĩtũra maĩ o ta ũguo rĩ, nokuo kaũndũ karĩa thirikari ĩngĩkĩremwo na maĩ mau, ona matigĩkĩragia maĩ ta rĩu, ona ta rĩu ta kũrĩa gwitũ, na nĩ gwitũ nĩ highlands, no ngwĩciria no ta kwanyu. Gwitũ nĩ mĩambato-inĩ. Gwitũ nĩ mĩambato-inĩ, nĩkĩo ona andũ me gwitũ maugaga atĩ ndĩraikũrũka Nairobi. Ndaharũrũka Nyairobi. Ndaharũrũka Nairobi. Ona ũngĩrora ũrĩa ũgũkaga na gakari rĩ, Ĩĩ. mũndũ nĩ aiguaga biũ biũ nĩ kũharũrũka karaharũrũka. Ningĩ egwitũ akauga atĩrĩ, kenya njikũrũke Naivasha. It means Ĩĩ. inyuĩ muma o harĩa Gatũrũ. Mũrĩ Gatũrũ. So either way, whichever the side, whichever direction, inyuĩ mũkorwo mũgĩka atĩa? Mũgĩikũrũka. Mũgĩikũrũka. Rĩu rĩ, andũ aya, thirikari iria cikoretwo kuo, nĩ tondũ to ĩno. Ti ĩno actually, ũhoro wa maĩ rĩ, They're not serious with blame ya maĩ tũtingĩkĩrĩra mũno thirikari ĩno, tiga nao no gwĩtĩkĩra maragĩtĩkĩrire the buck should not, we should pass the buck. Ĩ tũgĩthiĩ tũgĩcokanagĩria, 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 maybe nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgakĩona mathĩna maumire kũ. But in the real sense, thirikari ĩno ĩngiuga mwaka ũyũ ndũgũthira o mũciĩ ũtarĩ na maĩ ma kũrĩma, nginya na kũu North Eastern iyo iguaga Gũtirĩ handũ hatangĩkorwo gũtirĩ handũ na maĩ. Hatangĩgĩa yuge hoke president auge from January next year, mbura tũtikamĩenda gũkũ. Aca. Kana uge ka kũrĩ mbura ka gũtirĩ mbura kũrĩkoragwo kũrĩ ngirini. Ũrĩa oigĩte atĩrĩ ndũĩ kwĩ hĩndĩ ĩmwe president oigĩte atĩrĩrĩ, hatuhitaji mvua, tunahitaji maji. It is substantive. It is true. No nĩ atĩrĩrĩ, maĩ macio tũrahitaji tũkũmaruta kũ? That's now the Nĩ tondũ biggest nĩ tondũ question. ta rĩu mabũrũri ona maingĩ ma kũrĩa United Arab Emirates rĩ, nĩ mekaga kĩrĩa gĩtagwo cloud seeding. Kũ cloud seed nĩ gwĩkĩra ũrũrũ cumbĩ matu-inĩ mao. Mekĩra ũrũrũ ũcio rĩ, cumbĩ ũcio rĩ, cumbĩ ũkagucia ũhehu kuma atmosphere-inĩ na maĩ marĩa marũgamĩte kũu matu-inĩ. Gũtikĩrĩ kũhehu. Nĩ kũhehu. Humidity yoka yacokanĩra yothe rĩ, ĩgaitĩka thĩ mbura na nĩ macidi. Nĩ magũcidi. Rĩu ĩ ithuĩ tũtirabatara tekinoronjĩ cia gũseed. Hapana. Tondũ rĩu icio nĩ ndege ikoragwo ikĩgera igũrũ cigathiĩ igĩitaga cumbĩ Ona kũu tũtirĩ matu-inĩ. ũmũ witũ rĩ, Ti ũmũ wa mũhĩrĩga ũmũ witũ ũcio. ndũrĩ ũrakinya hau kũndũ tũkoragwo na mbura na nĩ ĩkura machi wambĩrĩrie kũigua serikali saidia. Nairobi ũigue ngari ciothe anga ciarara kũ tondũ Wone atumia makinyĩtwo njohero. Makinyĩtwo haha njohero nĩ maĩ. Magĩtindĩka ũguo kĩguo. Magĩtindĩka kĩguo akuĩte kana bibi ndege. Habu wone tũkari twĩrĩ twa taxi tũkĩgũthagũtha no ũtũme twĩ tũreru twerĩ. Atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ tũrakinya extremes cia gũbatara gũcindĩrwo. Ah, no. Ithuĩ tũrabatara atĩrĩrĩ, o kũndũ rĩ, nona o kũndũ kũngĩenjwo irima tarĩu kandere etagwo Mr Beast rĩ, mwana rĩ, Mr Beast ũrĩa YouTuber rĩ, nĩ ũrĩa wa YouTube okaga akenja marima 100 Africa e wika ta An mũndũ individual. Ta mũndũ akenja marima 100. Irima rĩu rĩ, ũngĩrĩha average cost ya ciringi mirioni 1 rĩ, ũraria ũhoro wa mirioni 100. Kũrathaka na marima 100 merũ Ĩ atĩrĩrĩ, within a certain area. Nĩ meke atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ mambe magĩti, okay, ikuga magĩtigane na housing tondũ nĩ project ya thirikari. Ah, nĩtigana nayo. No hau menjete nyũmba, Atigana na nĩ o hau makĩte nyũmba rĩ, matikĩenje marima ta mana makahe kaunti ĩyo maĩ. One ũguo. Na nĩ kaũndũ ga gwĩkwo karĩ o kahũthũ tondũ no camba yao. Ona tiga ũguo, nyũmba icio tondũ nĩ irĩbatara maĩ at some point rĩ, o hau harakwo project ĩyo ya nyũmba rĩ, hagakĩenjwo marima merĩ. Hakenjwo marima matatũ. Hakenjwo marima matatũ. Rĩmwe nĩ rĩa gũkũ mũciĩ ũyũ ũyũ wa gĩakwo, merĩ rĩ makaheo nĩ imba mwena ũyũ na Magaserve mwena ũyũ. Community ĩyo. Community ĩyo yothe ĩrĩ hau rĩ, tũkĩonage maĩ ma tũkiugage maĩ maya nĩ ma affordable. No nĩ atĩrĩrĩ, Na affordable nĩ gũgĩkorwo ĩrĩ na ngĩre wega maĩ macio mekĩrwo solar. I don't think Bombo cia solar. Bombo cia solar na ikĩrĩ kuo na ti ũndũ ũkĩrĩ mũritũ. Thaa ici mũndũ arĩma rĩ, arĩma wega ake nyũmba yake ũguo iria ciĩtagwo mũthiriringo. Nyũmba mũthiriringo nĩ ya ngoroba kana nĩ ya wariĩ? Mũthiriringo nĩ Kana kwara raini? Nĩ mũthiriri o mũthiriringo mũthiriringo anga nĩ tawa. Whatever the case, mũndũ aka nyũmba icio rĩ, arathiĩ kũrĩa rooftop rĩ, ekĩra matangi marĩa ma kĩrũgamo rĩ, agacoka akamakaba igũrũ na solar. Na solar. Nĩwona, Yes, eh? yes. Makahana tarĩ atĩrĩrĩ, atĩ nyũmba icio rĩ, matangi marĩa rĩ mena shade, nĩ macĩndĩtwo, matirahĩa nĩ riũa directly, no marahĩa, no mararirwo nĩ solar. Solar icio rĩ, nacio ikagĩra maĩ kuma irima rĩenjetwo o kũu nĩ O mwene kũu nĩ nyũmba. mwene Just imagine, nyũmba. Ta mũndũ. Na ndonire maĩ macio mũndũ ndatindaga na restriction. No. Mũndũ amaitangaga ũrĩa akwenda kũu. Ũkũhingũrĩra maĩ Ona ũguo. kũrĩ hĩndĩ mahingũragĩrwo atĩ matikahũrithie baibũ Pressure. nĩ ũndũ wa pressure, ũgakora marekirwo maitĩke. Mũndũ ũrĩa rĩ, akagĩra maĩ kuma irima o wenjete mwene nyũmba, na nĩ proprietor, mũndũ kĩũmbe, akamahũra na cora iria, makambata matangi-inĩ, anyui makanyua kuma matangi-inĩ magĩikũrũkaga nyũmba cia Nyũmba cia. Hau nĩ gravity gũtitimũka Rĩu nĩ marorete na- kũharũrũka. Atĩrĩrĩ, thirikari rĩ, ĩngĩhota atĩa gwaka nyũmba ĩyo ĩrendia atĩ unit ĩmwe ciringi 1,400,000, karĩa kena raithi ka unit kamwe, ĩcoke ĩremwo gwaka kwenja marima ma Kwenja marima maĩ? ma maĩ. Nĩgetha tũtige gũcokaga gũcambaga. Ta rĩu ngathĩti citũ cikĩonwo nja wa bũrũri, bũrũri namba 6 harĩ economy kũneneha thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa ĩ yothe, mabũrũri marĩa matũhotete rĩ, South Africa, Nigeria, Nigeria. Bũrũri wa Egypt, Egypt. Bũrũri ta kũrĩa kwa anake arĩa erũ arĩa marahũraga baino ya Morocco. Morocco. Na bũrũri ũngĩ ũmwe, one more country, is it Angola? Ndiũĩ kana nĩ Angola kana nĩ bũrũri ũrĩkũ, just one more, and then Kenya namba 6 gĩtarũ kĩa Africa. Ngathĩti citũ cikĩonanagia cũcũ akũrũ. Meyaraganĩtie handũ handũ keruru-inĩ ũguo ga tũmĩtĩ nĩ he kaũndũ tũmĩtĩ tũriganagio ũguo tũgathondeka twĩruru tũhana gũtematema. Ĩĩ, ũgetha o harĩa gagũkũhinga maitho Ĩĩ, harĩa na gakũhumbĩra. kaniũrũ. Cucu ũcio agĩkoma hau rungu ahĩage nĩ mbĩri, agũrũkagĩrwo nĩ mbĩri atĩ etereire irio cia gũteithio rĩ. Economy namba 6 keragĩtongorio. What I know nĩ atĩ thirikari ĩngiuga next year a day like today gũtirĩ mũciĩ ũtagakorwo na maĩ ma kũrĩma, it is very possible. It is very possible. Gũtirĩ mũkenya thaa ici ũngĩnegena angĩrwo atĩ mbeca iria mũrarengagwo cia housing rĩ, nĩ tũkũrũgamia housing, nĩ tũkũmũrenga mbeca o icio, no rĩu rĩ project ici cia housing nĩ tũgũcihold hani ta Kĩndũ mĩeri kĩnini. 5 na inyuĩ rĩ o inyuĩ tũrengaga mbeca rĩ, tondũ nyũmba icio na itikĩrĩ nene. Do you know nobody would complain nyũmba cingĩrũgama citakĩrĩ na mwene? Ndĩ na mwene. Itingĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo arĩ atĩ nĩwe mwene, no mwene mbeca twĩrwo atĩrĩrĩ, mbeca ici tũmũrengaga rĩ twamba kũrũgama, no tũtikũrũgama kũmũrenga. No na inyuĩ gũtirĩ kũndũ guothe gũkoragwo kũrĩ farming area kuma harĩa hagwĩtwo Blue Post njoka na kũu guothe gũtirĩ mũgũnda ũtagũkorwo ũtambĩirio maĩ ma kũrĩma. It is possible. Na ũmenye atĩrĩrĩ, the only problem ya akenya rĩ nĩ atĩrĩ, one, matirĩ ũhoti wa gwĩtoborera maĩ o ene, na two, for that reason magakorwo atĩ maĩ marĩa tu mangĩtanya na imera no ma mbura. No ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno ũrĩte bũrũri ũyũ. Nĩ tondũ rĩrĩ nĩ twaremirwo gũkorwo tũtũrĩirwo maĩ kana nĩ sub county, tondũ nginya thirikari cia NGCDF rĩ ĩngĩamũra ciringi mirioni 2 rĩ 2 cia tu. itũra Oh, rĩ, it is tondũ ona true. nĩ cikĩrĩagwo nyingĩ gũkĩra ũguo. Icio cituĩke atĩrĩrĩ, one icio cituĩke atĩrĩrĩ, ici this one specifically ici rĩ cikwenja maĩ kũrĩa Kagonye irima rĩrĩ rĩmwe icoke ĩkĩrwo baibũ ya bara na andũ kũhingũrwo kaliwe kana andũ merwo atĩrĩrĩ, twageria baibũ ya bara ĩ wika rĩ nĩ tũgũkorwo na maobithaa plumbers arĩa mamũrĩtwo nĩ sub county, wenda gwĩkĩrwo maĩ magoka magakũto we ũgũre baibũ cia gũthiĩ nginya cia harĩa gũthiĩ ũrenda haku. ithiĩ. It is true. Ĩno ya main rĩ mũtikae kũ interfere nayo. Plumbers aya a sub county rĩ mamũtonyerie maĩ, Akakũrehera nginya mũciĩ. Agũtonyeria na Nĩ magaga gwĩka ũguo nĩkĩ? Nĩgetha tũthaithage aheshimiwa aitũ matũhe basarĩ. Ta rĩu niĩ rĩ no niĩ ingĩheo maĩ thaa ici njĩrwo twĩna maĩ ma kũrĩma, nona hau haitũ kanuthu rĩ ingĩkĩrĩma horticulture na niĩ ngĩũka mandĩ njũkage na irio gũkũ na ngamwenderia nyingĩ nyingĩ mũno. Kana ona ũgoka nacio, ona kana ũgoka nacio na nĩ ũgakora ndĩna tacio, tũgatũngana ndũnyũ. Tũgatũngana ndũnyũ. Wanyita? Nake ũcio gũkĩte ndũnyũ rĩ, ithe ndagũgĩũkĩte na mbembe. Gũkĩte na mbembe. No nake ndarĩ na kĩ na greens akagũra akainũka. Harĩ ũngĩ nake ũgũkĩte kuma Kajiado ena ngoima, tũkagũra ngoima ũguo. No matingĩenda maĩ macio makorwo kuo, but it is very very possible atĩ maĩ bũrũri ũyũ no twage gũtegemea mbura harĩ ũrĩmi witũ, na thĩna ũrĩa na wothe nĩ tũgũtũra na thĩna mũingĩ mũno. Na thĩna ũrĩa wothe twĩnaguo rĩ ũhutainie na ũrĩmi rĩ na ng'aragu rĩ, kĩhumo kĩaguo no maĩ. Nĩ maĩ, hatirĩ handũ hangĩ. Rĩu thaa 5 ĩna ndagĩka 5 na nĩnderwo ngũgeithie mũno. Nĩ hu? Nĩ mũndũ wĩtagwo atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ wĩtagwo Mũinjilisti. Mũinjilisti original. Anjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno. Na nĩwacoka geithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ, Ngaruiya Junior. Oh, the king of Kigosho. Na arauga atĩ nĩ kumi bila break. Ndiramenya hau nĩ atĩa. Nĩguo auga. Na ndiramenya nĩ atĩa aramaanisha. Niĩ ndiramenya ũrĩa arauga. Arauga atĩa? Na woni ũcio wake nĩtwaũhe gĩtĩo na tũmwĩre kũrotuĩka guo. Arauga atĩa? Kumi bila break makorwo makiuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ĩrĩ ho rĩ ĩthiĩ mĩaka 10 ĩtakũhurũkio wĩra, na ithuĩ tũgakĩmwĩra atĩrĩrĩ, kura yake nĩ ĩmwe. Kujipanga na CoBank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Hey there, unapenda flights? Natafuta rubani wa mapenzi. One thing though, unaweza last how long? 'Cause hii Valentine month, sitaki maua pekee, unless ni money bouquet. Love language yangu ni highest multipliers. Story mingi, Mapenzi ni actions. Na actions speak louder with cash. Kuwa rubani wa mapenzi on shabiki.com this Valentine's month. Hit the highest multiplier, shinda 3.5 million in cash prizes. Mambo ni mawili. Kuwa rubani or watch me fly. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatitũ o nginya gĩtitũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Kiambu, Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na mwaikara ihugo. Inoro ceceni ya ũndũire witũ. Mũgambo wa mũrĩmi. Matho marĩa magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana drama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa tũrendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwarwo thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Issue ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no issue ya thoko na gũtikaria ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩhwo kuma 150 mĩbariti mĩnyua maĩ nĩ kwĩmunya ngĩmunya hatirĩ mũndũ tangenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa 1 tigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Ongerera tawa maguta ndeto ti thiru gucia njũng'wa tũterete tũingatwo ithuothe bunge ĩconstitutwo rĩngĩ hau nĩho andũ a Kenya magũteithĩkĩra. Finance bill ya gwithirwo nĩ mũingĩ gũtuĩka enlightened. Ũraugaga atĩ nyau nĩ irataxagwo. Livestock was not in the finance bill. Na ĩragĩbutirwo nĩkĩ? That's a different bill. Nyau nĩ livestock. Is nyau a dead stock? Nyoka yaingĩra nyũmba rĩ, nĩ nyũmba ĩcinagwo kana nĩ tairi yakagio? Nĩ ithuĩ tũgũga tũgũre maguta tũcine nyũ. Menya ũrĩa bũrũri ũtariĩ. University rĩ ĩkiuga nĩ ĩgwĩta ciana 2,000 rĩ, mena capacity ĩrĩkũ? Na capacity nĩ kuga atĩa? Professors nĩ aigana? Irathi cihana atĩa? Ciana icio cithiaga kũ ciauma kĩrathi? Kuoya gĩbandĩ nĩ ũndũ ũmwe, kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura nĩ ũndũ wa kerĩ, gũikia kura nĩ ũndũ wa gatatũ. Thirikari ĩrĩa ĩrathana ndagĩka ĩno rĩ, yathurirwo nĩ Akenya. Kera kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Mĩthekweyo reke ngwĩre ndĩngĩũka ũtheri nĩ marĩikara maratheka mĩriko keke keke ya thikũ ici ti ya mwago nĩ mbia cia arũme irathiĩ kũgekwo ĩ nĩ mbia cia arũme irathiĩ kũgekwo ĩtumĩte kũ ĩtwaumire kĩrĩti ũtũkiugaga ĩtwaumire kĩrĩti ũtũkiugaga Ucho. Maitara gũthiĩ riko ritho na iniũrũ gĩtige gũtheka wona ngĩcokererio ugage kwanyu na ndogo gũtirĩ mũhu mũrarĩ ndogo na mũhu ngiri mwemwe imũrarĩ ndogo na mũhu ngiri mwemwe ĩtumĩte kũ ĩtwaumire kĩrĩti ũtũkiugaga aya ĩtwaumire kĩrĩti ũtũkiugaga. Ucho. Ũngĩona ndogo menya atĩ harĩ mwaki, na wona mwaki ũkamenya harĩ ndogo. Kaĩ hiti ĩtagerie nĩ wa mũtĩrĩ, wakana mũno nĩ ũgwĩtunya nyama. Iwakana mũno nĩ ũgwĩtunya nyama. Ĩtumĩte kũ? Ĩtaumire kĩrĩti ũtũkiugaga. Ĩno. Ĩtaumire kĩrĩti ũtũkiugaga. Ucho. Ngai atemaga mũtĩ watua maciara, na inyuĩ mwongũrũria yothe nginya ciĩruru. Reke ngwĩre ng'ondu ciake cia kũhurũko, macũngĩrĩrio mũkũrĩa nginya mũcure, macũngĩrĩrio mũkũrĩa nginya mũcure. Ĩtumĩte kũ? Ĩtaumire kĩrĩti ũtũkiugaga. Aya. Ĩtaumire kĩrĩti ũtũkiugaga. Ucho. Mĩtheko ĩyo reke ngwĩre nĩ gĩũkotheri, nĩ marĩikara maratheka meriko. Keke ya thikũ ici ti ya mwago, nĩ mbia cia arũme irathiĩ kũgekwo. Ĩ nĩ mbia cia arũme irathiĩ kũgekwo. Ĩtumĩte kũ? Ĩtwaumire kĩrĩti ũtũkiugaga. Ĩtwaumire kĩrĩti ũtũkiugaga. Maitara gũthiĩ riko ritho na iniũrũ, gĩtige gũtheka wona ngĩcokererio. Ugage kwanyu na ndogo gũtirĩ mũhu, mũrarĩ ndogo na mũhu ngiri mwemwe. Ĩ mũrarĩ ndogo na mũhu ngiri mwemwe. Ĩtumĩte kũ? Ĩtwaumire kĩrĩti ũtũkiugaga. Ĩno. Ĩtwaumire kĩrĩti ũtũkiugaga. Ucho. Rĩu thaa ithano ya ũtukũ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 15 gũkũ ceceni hakuhĩ na mũthenya mwega wa Aramithi, o tũgĩcokagia ngatho nyingĩ ma nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro, kana tiguo mũndũ witũ? Hau nĩ ũhoro wa ma. Ngũgeithia mũno nĩ mũthuri wĩtagwo rĩrĩ Peter Irũngũ. Peter Irũngũ akoragwo kũrĩa wĩtagwo Ciaro. Oh, nguga nĩ Peter Irũngũ ũyũ ũngĩ. Ciato arĩ o kuo. Peter Irũngũ Gacao. Peter Irũngũ Gacao. Ekũrĩa gwĩtagwo Seattle Lesi Lesi. Nĩ ekũmbĩra ngũkethi. Ndaketheka. Wakethio mũno nĩ ũriũri wa mũtumba. Arĩ o kũrĩa Limuru. Arĩ o kũrĩa Limuch. Aroiga marauga kũrĩa kĩrĩa rĩ. Kũrĩa cia gavana wa Kiambu. Maraciaria matekũhũyũka. Nĩkĩ? Ndiramenya ũrĩa marenda. Ndiaiguĩte ta kũrĩ mũndũ angorwo ũrenda gũtwara nga motion wa kũmũhagũra. Wa kũhagũra gavana. Cia nginyanĩrio ndiũĩ. Gavana nĩ ũrĩa irahũrahũrwo na kũu mũng'etho. Of all other governors, wa Matangi ngwĩciria nĩwe survivĩte the test of time. Tondũ nake maranga atĩa? Atĩrĩrĩ, atĩ mena uji angĩ nĩ mekwĩhinga kũhote. Reke ngwĩre. Ngwĩre Njũgũna, ũngĩkamomorerwo nyũmba rĩ, reke ahunjia matige gũkwĩra nĩ mũkwĩhinga. You will die of stress. Hĩndĩ ĩyo ũbataire kũrĩa wega. Ĩĩ. Ũmomorerwo nyũmba wĩhinge. Wachana na hiyo. Atĩ ndũkũrĩa rĩngĩ. Ah, wĩcirie atĩrĩrĩ, what next? Ngwĩka atĩa going ambĩrĩria forward? ĩĩ akorwo warĩ na rici we wĩcirie ũgũthiĩ igoti-inĩ ũrikabe mbeca ciaku akorwo nĩ kũngĩrambu wangĩrambĩte rĩ wĩcirie ũrĩa ũkũngĩrambu hangĩ ũthũkũmange because by the end of the day it will even cost you more. Let that alone. Ona nginyagia ngoro-inĩ citũ rĩ, there is need tũtige gwĩkĩraga ũngai handũ hataũri. Ona handũ physical. Maũndũ physical rĩ, na marĩa marabatara physical attention, bara physical rĩ, Tige gwĩkururia nĩ tige Ngai. gũtuĩka spiritual. Hoya we hoya, yes, no ndũkauge atĩ that is going to solve your physical Atĩrĩrĩ, problem. Watua kũhoya rĩ, ũhoe Ngai akũhe hinya ũhote mbara ĩyo. Na akorwo nĩwe ũkũnengeranĩte rĩ, ũmwĩre rĩu agũcokie ndwĩ Ngai nĩ aneanaga mũndũ agakweheria. Ĩhĩ, agakũnengerana kũrĩ caitani. Agakũneana ũguo. Ĩĩ, ti gũgũthũra. Acha. O ũguo agakũneana just to see Akũigara one ũrĩa ũngĩhanda ngoma na ngoma rĩ, tiga tũkoragwo na problem na ngoma rĩ, kũingĩ nĩ wĩtibio tũkoraga nĩ ithuĩ tũmũkoraga. Nĩthuĩ tũthiaga kũrĩ we. In most cases, like in 80% cases cia ngoma kwĩgocithia rĩ, kaingĩ akĩrĩ ithuĩ tũkorwo tũmũkorete. 20% nĩko katũmĩtino mĩaki kĩkĩ, no ndũngĩnjia gwĩkĩrĩrwo mũcere atĩ nĩ ngoma ũgũkorire. Atĩ ngoma No, ũgũkorire. you went to the devil yourself. Atĩrĩrĩ, atĩrĩ, mũhiki rĩ, nĩ mũgeni. Ona ndũmũĩ. Ndũĩkorwo nĩ mũhiki ũretana rĩtwa. Korwo nĩ mũhiki ũretana rĩtwa, it is a totally different case. Na ti mũhiki ũretana rĩtwa tondũ nĩguo akwĩrire etagwo. Ona ũramũria atĩrĩrĩ, haiya Karo, ũtũra ndũĩ ngwĩrĩgĩte rĩ, rĩa mũico gũkuona na maya nĩ tu 2010 2013 hau gatagatĩ. Ũtũraga kũ? Ĩĩ, one. Saimu wanyu arĩ o kuo. Wona ĩ? Ĩ, ũkamũria ũguo. Mũndũ ũramenya. No ti atĩrĩrĩ, ndũĩ, of course no harĩ mũndũ wĩrĩgĩte 2013, no kuma 2013 nginya haha rĩ, moritũ ma ũtũũro rĩ, nĩ mamũtwarĩrĩirie gwĩka naĩ. Nĩ acerire na mũkũndũ na agĩkũndũka. Akũndũkire 2021. Karo ũyũ mũraria nake rĩ, hĩndĩ akũndũkire It is not na the agĩ stand Karo. test of time It is true. tondũ ethetwo nĩ DCI kuma 2021 akanyitwo maita merĩ na amejindansua kwa hiyo minyororo na nĩoĩ nginya ũrĩa irore itharithagio. Atĩrĩrĩ. Anyitwo na kiraimu. Atĩrĩrĩ, mũhiki rĩ, ndũmũĩ. Akwĩra etagwo Eliza. Nĩwanyita? Eliza rĩ, rĩu nĩ ũhanire ta mũyaine mĩaka 20. Ĩ, na ndamũkora nake na wa introduce ĩ, tondũ nĩ niĩ tũgũcemanagia nawe na rĩu nginya nĩ ũrahĩkahĩka. Ndio kũmũgũthagũthaga ũng'ong'o. Ũyũ etagwo Eliza. Eliza. Rĩrĩ nĩrĩo ihiga rĩakwa rĩa koine rĩtũire rĩregetwo nĩ aki othe na nĩwona ũrĩa rĩhana. Rĩrĩ nĩrĩo ndĩratua cornerstone na ũkahĩka mũno ndiru ĩrĩa tuma nayo ĩthirange. Ĩĩ, rĩu rĩ nĩ ũguo. Rĩu rĩ mwaki. Reke nguohore. Reke nguohore. We thiĩ. Ĩka ũguo ĩ, wehe o ũmwe. Ona ĩka ũguo ĩ, gũkũ nĩ marĩ tũkani, thecwo kani. We wĩke ũguo, ũhũrĩre rũciũ. Ĩhũrĩra rũciũ. Wehũrĩra tu gwĩ gũkĩa kĩangu. Ũrĩa tu gwĩ gũkĩa kĩangu to haha rĩ, ndiona ngiuma na ihe. Rũcinĩ nĩ thimũ ya mbere nĩ yao tondũ nĩoĩ mũrĩ mabĩsti. Niĩ ngĩũkĩra rũcinĩ mũndũ ũrĩa wanjũkĩria na thimũ nĩ nyina wa irimũ. Karwĩmbo kaĩ mwauma gũkera ithe baba wa irimũ arathire. Na nĩ harĩ thimũ ĩngĩ wacugũkĩra ĩyo ya atĩrĩrĩ, harũ karwĩmbo video ndona nĩ yama. Just tell yourself. Ngaga Mũndũ ũrĩa kwaria nĩarĩkĩtie kũgomana na ngaga kĩ? kwaria mũno na thimũ ngeyambatia gĩtogothi ngĩkinya hau rĩ, ngona hena tũkurubu gũtirĩ mũndũ wenda kũnjarĩria no mamu wanyu na nyina irimũ mararĩrĩra harĩa manyitanĩte. And you see people are notorious these days. Ona mangĩona and na nĩ kaũndũ karĩa ndũka-address at some point. Mũndũ athiĩ atũngana na mũtino rĩ, tiga kuoya mbica cia andũ acio magũthĩtwo na ngari icio igũthanĩte ũgĩci-uploadaga. Mũndũ nĩ ĩkĩraga rĩrĩ sticker, angĩkorwo no mũhaka ũ-upload, ũkahitha namba ya ngari namba ĩrĩkũ, plate namba ya na ngari sako na na sako ĩyo. Ĩyo ĩkuagĩra You know? Tondũ gũkĩrĩ mũndũ umagaririe kairĩtu kadota gake atiga akaingĩria ngari ĩyo Catũ-inĩ athiĩ Eldoret. Athiĩ Eldoret, we nawe ũgacoka mĩhũra mbica na namba plate, ona waga kũhũra mothiũ rĩ, ũcoke wandĩke atĩ all perish in a road accident, na mũciari ũcio nĩ aramenya, nyina ũcio nĩ aramenya kana gake, kana nĩ karamenya ithe athire na ngari ĩno, mũthuri nĩ aramenya mũtumia wake aingĩrire ĩno. Na ngari ĩrĩa rĩ, ona mũndũ ũyũ rĩngĩ ona ũkuonania sako theri, ene arĩa ngari ĩno, mũndũ ũrĩa ũkuithirie mwana rĩ, namba nĩ ũhithĩte rĩ, akauga atĩrĩrĩ, akĩrĩ catũ ĩno ya ngirini. Ya ne, it is true. Ahĩtithanie kairĩtu makinya harĩa Naivasha rĩ, marũgama ho rĩ, thimũ yako nĩ kwehoreire, gakĩhũra mbica hau. Andũ acio no amekĩra ciaga Ĩ, kana nĩ hĩndĩ kaharũrũka harĩa harĩa kĩnũngi, harĩa handũ kanetiwaki kagathiaga gagathira, ahũre arĩ hau. Mwana ũcio thimũ yake nĩ horu. Rĩu assumption ya mbere nĩ atĩ andũ acio wa mbere ona thimũ ciao nĩ njie, nĩ andũ arĩa megũkĩte kĩ atĩrĩrĩ, nĩ tondũ ona ithuĩ tũmenye ũrĩa tũkwĩmanĩnji na nenda. It is true. Nĩgetha tũtige gwĩpositionaga rĩrĩ ta njũhĩga o ngĩgu. Ĩ, njũhĩga no Okay, nĩ karimũ kogi. Karimũ kogi. It is true. You know? Ũkĩingĩraga nginya live hau. Ũthiaga Kĩ live. nĩgetha ũkorwo nĩwe wa break the news. Na There is no reward. Na kũhũra andũ mbica. Kĩhũraga Makiuga mbica mbu. atĩ makiuga mbu hau makĩrutwo. Do you know Hatirĩ gũtirĩ reward. Na gũtirĩ mũkayo mũru ũngĩigua ũrĩrage hakiri-inĩ ciaku ta cia mũndũ he handũ twathire harĩa Kĩmende, ngari ĩhũranĩte ĩkanyita ndereba ũcio arĩ thĩiniĩ hau. Actually mathiĩte road test. Ĩkamũnyita rĩu hau, ĩkamũnyitĩra haha ũguo area cia Njohero. Rĩu na gũkũ igũrũ ti mũnyite as per se, no nĩ andĩtwo nĩ steering, no gũkũ thĩ guothe nĩ mũnyite. Mũkayo wa mũndũ ũcio no mũthio no njiguaga kaũndũ akayaga. Yeah, it is very traumatizing. Now, rĩu ũgĩcoka kuoya thimũ yaku woyage mũndũ ũcio Mũndũ ta agĩkaya, ũcio, nĩgetha wĩkĩre rũrenda-inĩ rĩ. You see, wĩ karimũ kogi. Nĩ karimũ kogi, tondũ nĩ Nĩ kana ũkĩũĩ tiguo? kũhũthĩra rũrenda, no ũrahũthĩra ũrĩ karimũ. Ũrahũthĩra It ũrĩ is not good anyway. Rĩu rĩ, Aya, by the way, ona tũtanathi mwena ũcio rĩ, nĩ kũ president auma ũmũthĩ? Auma na gũkũ North Eastern. Kanda ĩyo nĩkĩ kwendaga kũmwĩra? Nĩyacoka, nĩndacoka ndamĩona mohoro-inĩ. Ai, Ĩroiga atĩa? Ĩrauga nĩ aspirant wa gĩturwa kĩa MCA. Ĩyo ndĩgathurwo. Nĩkĩ? Nĩkĩ gĩkũgiria thurwo? Approach, akoyo nĩyo approach yake ya mathĩna rĩ, he won't be elected. Ĩrauga atĩrĩrĩ, yo nĩ aspirant ya MCA. You can't do that Ya to a ward. president. You can't. You can shout from wherever you are. Mũnene, niĩ ndĩ aspirant gũkũ, nĩ ũtũkenetie. Na no, you cannot run. Ndũngĩteng'era Kũu nĩ towards gũikia gĩkuũ ndahi. Especially rĩrĩ, especially, sorry to say, a certain regions. Some regions, yes. Regions imwe nĩcio ũyona rĩrĩ na activity fulani. Gũkamenyekana atĩ at least nĩ tondũ rũgongo rũu nĩ border ya Somalia. Somalia na Kenya rĩ, diplomatically matirĩ na ndũgũ. Tũtiendaine. Nĩwona i? Rĩu ona nĩ hĩndĩ ndĩraigua border nĩ ĩkũhingũrwo, by the way, Marauga nĩ president. ĩkahingũrwo mweri wena. Ũhoro ũcio tũkũbatara tũkaũrora wega. Jumatatũ nĩ tũkarikarikĩra hau. Twambĩrĩre rĩrĩ, yahingirwo nĩ, yahingirwo rĩ? 15 years ago. Yahingirwo nĩkĩ? Nĩkĩ kwarĩ? Ũrĩa wahingĩte nĩkĩ onire? Macio kando. Ĩrahingũrwo nĩkĩ? Macio monekete nĩ mathiru, mathĩna macio marĩ ho hihi nĩ mathiru, threat icio ciarĩ ho nĩ thiru, and is there a possible future threat? Kau nĩ kaũndũ twagĩrĩire kũrora. Jumatatũ nĩ tũgakarika wegega. Ngwĩciria Monday rĩ, no tũke tuone ongorwo twagĩrĩirwo gũgatiriha Juma, rũciũ. Twagĩrĩirwo No tũke tu Monday ũguo nĩguo twarie ndeto icio, to not for any other reason. Ũguo. Na, twarie ndeto icio Tũke tu Monday. tũciarie Tũcoke ũguo. ithuĩ twĩthiĩre. Tũcoke tũkũre. Rĩu rĩ, kanda ĩyo rĩ, region imwe rĩ, nĩ ciũĩo kumana na activity fulani, especially bũrũri ũrĩa tũbũndĩte mwena ũcio rĩ, nĩ bũrũri ũrĩ rĩngĩ na rĩngĩ ũgĩa hostility cia nduthũki. So you would run towards a president and bomb yourself as a suicide bomber. And You know, if it is not an impossibility. If anything happened to the president, it is not the president alone. No. It is to all of us. Nä ithuothe president na ti å ndå atä å rä na kå rä o rä ona karukunyo gå kunya president å guo rä ä yo å cio nä bå rå ri wa kunya. Harĩa bũrũri ũkoragwo hana ũnyitaine na Sudani rĩ, gakona kau nĩko nä wa kunya rĩu rĩ, na rĩu toka atĩrĩrĩ, ngũgeragia ku understand mũndũ ũcio tondũ egũteng'erete from behind. I would assume atĩ thutha wa president rĩ, nĩ podium ĩrĩa aikarĩte delegation ĩrĩa mokire nayo kana ĩrĩa aikire kũu kũmũtanyĩte ĩ ũguo. So I'm starting to see it as some PR. Ngoro-inĩ yakwa at first nyonire hana PR nĩ tondũ wa rĩrĩ, president harĩa thutha rĩ, akĩaria akĩarĩria mũingĩ wĩ mbere yake rĩ, andũ arĩa othe makoragwo thutha wake nĩ arĩa marũgamaga, angĩrũgama angĩhũra makobi nĩo mahũraga, angĩtheka acio nĩo mathekaga, ĩ ũguo. Nĩ tondũ podium ĩyo yothe rĩ, in most cases ĩkoragwo ĩrĩ andũ arĩa mokire nao kana arĩa mekũmũtanyĩte. Ũngĩikara itĩ-inĩ icio to ĩyo atĩ we ndũ ĩyo atĩ kwĩna mũkenya ũmwe wĩikarĩte itĩ-inĩ icio na andũ aya othe marĩ haha gũtirĩ mũndũ ũramũmenya. Hapana, it isn't possible. Koguo ngoro-inĩ yakwa rĩ, nyambire ndataũra kaũndũ kau tarĩ PR. Tondũ PR ciĩkaga ũguo ĩ, they would want to position someone ta mũndũ mũru kana mwega kana wĩtha. Chaka yapo ũguo. It would be a PR, but if it was not, it is a serious threat. Ni serious threat tondũ rĩrĩ, you see, if president was in his home ground Sugoi, but you would you expect a classmate would rush to him, kana draw attention yake amwire atiriri anyitwo, ai mani githema mani dola toria wathiete he Gachagua ri nĩũramũririkana arĩ mũthuri na akoragwo kuo arĩ mũthuri athire akĩra wa Mũnyoro, we mũnene nĩ ũnjerithĩirie mũno ndĩrenda gũthiĩ Gachagua no nĩ mũratawe rĩ, acokire Omondo rĩu security rĩ, ndũĩ rĩu nĩ atuĩkire deputy president kande nona ndirĩ na ũhoro na ndĩratambũra we nĩwe wanjĩrire o tuo nona nĩ ngiri na rĩu harĩ handũ ndĩrathiĩ na ndĩrona nĩ ũraririe mũno. Niĩ ngwendete ũnjohore niĩ njĩke atĩa? Nĩ tuohorane niĩ thiĩ ndagũkorerera no sawa tũkwarangia, but for now wĩaragia na aya niĩ tiga ĩyo ti PR. Okay, nĩ PR no ti bange. Aya nĩ andũ mararia from equal level, ona nĩ andũ ũra expect off the camera rĩ, nĩ mahũrangaga story. Actually rĩ, ũrĩa rĩ wa Mũnyoro rĩ, at that time rĩ, ona nĩamwĩtire na rĩtwa. Amwĩtire rĩtwa. Akamwĩtire Gacanja. Akamwĩtire Gacanja. Tigana ũkagacanja. Ona nĩambire gũtiga gũtuĩka official. Rĩu akĩambaga gũtuĩka rĩu mũ wa Mũnyoro wa biũ. Ũka Gacanja. Unajua tuliagana na Gacanja. Kila wakati tukionana ni 1,000. Gacanja ona gatiaugire thengio. Gacanja agarũrũkire ngĩnyorotha agĩthiĩ. Rĩu rĩ, na nĩngeragia mũno gwĩciria rĩrĩ, after hau rĩ, we wonaga ta Gacanja angĩkorwo athiaga kũ? Ndamũrorire nĩ ithaa arorire ũguo ngĩona atĩrĩrĩ, Ici tũtirĩ tweciria ũhoro ũcio. 14 kwahingũrwo rĩ, ndĩciragia nĩ rwĩmbo aiguire tutu ndu Ngai wahĩtwo nĩ ahingũrire na ndirĩ kuo. Wahingũrwo 10 na ici nĩcio ndĩhokete. No ũyũ nĩguo aririe mũnene, aririe mũno ũrĩa arĩ kũhingũre thaa 1 rĩ, nĩ mũthuri ũkĩrĩ na tũmĩaka twake, thaa 2 ndingĩhotana na anake, endaga tene anake makĩingĩra ngona angĩ nĩ kuma arauma. Amu rĩu ũmenye kaingĩ rĩ, rĩu akorwo ndĩrĩ gathĩ ndakĩinũkaga mũno, rĩu hahonekera rĩ, ũmenye rĩu arendwo arute 1,000 nĩgetha ĩthiĩ rĩu wiki ici ingĩ 2 nginya rĩrĩa agagĩcoka. Na by the way rĩrĩa tũrĩcemania na mũheshimiwa nĩ Kathĩ wa Gachagua ndĩmũria, ĩ mũrataguo no agĩraga gĩtuĩku. Ona Uhuru nake nĩ athiĩte kũgĩra maĩ, kũrora maĩ marĩa mathondekagwo na gũkũ nĩ China. Mũtumia amũkanagia, we mũthuri mũthee ndwehere hau nĩ ũkũnyitwo nĩ China. Na acio manyitaga mũndũ makahũra ndumĩre. Mũthuri wĩndĩ onake aramũria atĩrĩrĩ, cabi cabi cia handu ũkoragwo nacio na ndarĩ no ririkana ndarĩ nginya na kĩrĩa na security ndume hau mũthee caina ĩnyitaga mũndũ hau ĩkahũra umĩra ũkĩra kĩhingo gĩkĩ. Uhuru nake akĩyumĩrĩra o ta mũthuri mwega. Rĩu rĩ, whenever such instances happen, citarĩ bange, because of course na andũ rĩu matukũ maya rĩ, in the wake of the social space, o mũndũ o wothe, especially kwahĩtwo gũkuhĩrĩria gĩthurano rĩ, everyone positions themselves as good people. It is true. Na nĩkĩo atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrengwo igoti mĩaka ĩna, mwaka wa gatano andũ arĩa mararĩhwo 30,000 njoka na thĩ matige kũrengwo. Nĩkĩ kuoneka atĩ mũtirarengwo? It is Na hĩndĩ just ĩyo a stance. na hĩndĩ ĩyo nĩyo mathĩna maingĩhire bũrũri-inĩ ma wagi wa mbeca, na nĩ hĩndĩ mbeca irabatarania nyingĩ nginya cia campaign igoti na kĩ na you know. So angĩkorwo ti kaũndũ gegũbangĩkĩte, either president oĩ kana atoĩ rĩ, it is a serious threat. A very It is a serious serious threat. breach of security. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atitimũka na atigirio ta makinya merĩ Haiya. harĩa nyoni atindĩkĩrwo nona rĩ, korwo nĩ atambũrũkirie guoko angĩmũhutirie akĩrũndwo guoko. rĩ, mangĩthire nake thĩ. Angĩthire na korwo nĩ anyitire cati na omie wega rĩ, akĩgwa thĩ tondũ iringa rĩu ndũyo nĩyo ĩtagwo spear kumbu nĩ ũrĩa ahũrirwo spear nĩ kanda ya mbere nĩgetha ũngĩuma na uniform ũkĩa shield ĩyo rĩu nĩyo ĩtagwo kumbu. Atĩrĩrĩ. Na ithuĩ tũhana mũingĩ mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna rĩ, rekei tũmenyage the protected things, otherwise nĩ ũgwĩkora wonjete, nĩ ũkwenja, nĩ ũgwĩkora ũhũrĩtwo mbaru. Nona president akiuga muache, if it was not PR president hau akuaga muache rĩ, ndũgecirie atĩ guoko gũkoragwo nyama igũrũ, gũkoragwo ciĩga ingĩ-inĩ ikoragwo na kũu thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ĩingĩ Nĩ kungunyanio. Nĩ kungunyanio ũkaheha. Harĩ ũndũ ũngĩhũrwo kumbu ĩyo ũtũre ũririkanaga, ũtũre wĩ muonju. Reke rĩmwe rĩ, reke tũtigage gũteng'erera president. He is not our, rĩu ti wa kĩrathi gitũ hau arĩ podium-inĩ ya gĩthirikari ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa ũrateng'era umĩte na kũu kubukubu atĩ ũkage atĩ kũrĩ president rĩ, unless he calls you, akorwo nduma programu-inĩ agwĩta rĩ, ũka. No atĩ gũteng'erera president ũguo, you can even be shot. No menye atĩrĩrĩ, ũrohĩtio toge hanini. Ta rĩu matukũ marĩa wonire Trump akĩrathwo gũtũ rĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa Trump arathĩtwo gũtũ, immediately after kũngĩonekire mũndũ ũtitimũkĩte amwerekeire, hatirĩ ũndũ ũngĩ, no arathirwo hau nĩ kũrathwo. No arathirwo tondũ no gwĩcirĩrio atĩ is it a suicide bomb, tondũ na kwĩ immigrants rĩu mabũrũri-inĩ ta ma America makĩhana mahuti, na India na China na kũ. It is true. But as it is ndagĩka ĩno rĩ, that is a serious breach. A very serious. Na akenya rĩ, nao no marendwo manyotoke gĩthomo gĩa atĩrĩrĩ, president in as much as no a position ta humble man, whichever ti president ũyũ kana kana wa ũrĩa ũngĩ o rũciũ kana wothe. wa tene, nĩ harĩ na mũtaratara wa kũmũ access. Even ministers nginya themselves, minister arĩa we amũrĩte we mwene, you don't just access him. It is true. Matiumaga mũndũ kũrĩa uma akauga atĩ rĩu rĩ hau kĩhingo-inĩ gĩkĩ gĩa state rĩu rĩ, ndigĩũka kũgeithia mũnene gũkũ njigue ũrĩa njigue, nĩ harĩ process. Nĩ harĩ mũtaratara. Mũndũ ũrĩa mũgũteng'erera rĩ nĩ MCA, tondũ nake na nĩ kwa ihinda rĩrĩ teng'ererai MCA, nĩ amũbataire mũno, mũmbunge nĩ amũbataire mũno. Thaa ici gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhũra kumbu ũngĩteng'era harĩ mũteti, ũrabatara kũmenya kana ugaga one term kana two term. Wauga ũguo rĩ, you have access, nĩ ũgũkorwo na access yake. So the best thing, na ithuĩ tũrĩ mũingĩ, rekei twĩrire gũkoragwo tũgĩka tũũndũ ta tũu Being twa carried away by gũteng'erera. events cia tũhũ. Don't be carried away. No wonjere hau gũkua nĩ hinya, no mũno mũno rĩ, tondũ nacio thigari icio ciake rĩ nĩ brutal na nĩguo matirĩinĩtwo. Otherwise nao korwo no magĩtĩkĩrio mũndũ wothe wateng'erera president agakĩmũkinyĩra rĩ, o mũndũ wothe wateng'erera president akamũkinyĩra rĩ, ona wĩra no ũkĩrutĩke. Ti wĩra ũngĩrutĩka. Ona gĩtĩo gĩa thingira wa iregi kĩngĩkiuma kũ. Atĩ hũni ĩyo rĩ, atĩ ĩgũteng'eraga nĩguo ĩmwĩre ũhoro wa manifesto yayo, manifesto ya ward. Manifesto ya ward president ndarabatara ĩyo, nengera andũ a kwanyu hiyo, patia watu wa kwenyu. Arabu rĩu nĩ North Eastern ward ĩyo no kwethuranagwo nĩ andũ 14 nĩguo ũcoke atĩ wathiĩ kũmuonia manifesto. Ti Gũtikĩrĩ ũrirũ tonwo rĩu rĩ. Ah, ona gavana tigai kũmũteng'erera ena security yake. Gava by the way, gavana rĩ, Mm. gavana ũmenye nĩ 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 president wa county. Ĩĩ, kwanja arĩ By kũu kaunti, extension, kwanja arĩ kaunti everything yake county rĩ, yake. mũtigateng'erere gavana, mwarĩriei na gĩtĩo na wamũbatara rĩ, No ta imagine nĩ kũrĩ ũrĩa wagĩrĩire gũkĩmuona. Rĩu rĩu tũraria from a very neutral ground. Ta imagine ũhũrĩtwo atĩ nĩ ũndũ nĩ ũgũteng'agĩrĩra gavana, ũgũteng'era ũgĩke atĩa? Na nĩwĩ gavana mani a region ingĩ na ma MP ma region ingĩ. Aya, nĩ kũrĩ gavana ũngiuma. Rĩu nĩ kũrĩ gavana wa gũkũ kĩrĩma-inĩ, hihi umaga gũkũ kĩrĩma-inĩ agathiĩ kũhĩnda ikombe North Eastern tondũ ndoĩkaine. Aranyua gĩkombe o kawaida tondũ mũtangĩkĩmũmenya. Ta rĩu we rĩ, gavana wa Bomet rĩ, ndimũĩ, by the way, it's just a county I'm giving. Gavana wa Bomet, wa kũndũ ta Lamu, wa kũndũ ta kũu kũngĩ. Ona ũngĩmũmenya na rĩtwa rĩ, mũngĩgomana handũ ndũngĩmũtua. Ta rĩu mũcemanie nake mbĩthi wega, mũgũgĩikia nake thimbi na ndũmenye muma na gavana, no arĩ gwake rĩ, nĩ protected, he is a protected person. Rekei tũtige kũhana ta tũgĩkĩmamice hando tondũ nĩ marakĩenda kura citũ kana tondũ nĩ ega kũrĩ ithuĩ. Reke tũhe wabici ĩyo gĩtĩo irrespective ya nũ ũrĩ kuo. No oka kwanyu rĩ, rĩu mwathiĩ mwacemania na kũu rĩ, that's another case, kana arĩ kwao mũciĩ. Kana akĩrĩ kwao mũciĩ. Ndio mũguthũkĩre. Rĩu rĩ, ona amemerekia, amemerekia maguthũkĩrwo. Aca, matigateng'ererwo. Ah, matikosawa. Mũmemerekia. Mũmemerekia nga nĩ wahũthahũthia. Mũmemerekia nĩ mũmemerekia wa riri wa mũthia rĩ. Warĩ na Leonard Warĩ na Mabobotera. Leonard. Gũkũ riri ũcio rĩ, riri ũcio wathire na wawerũ mbũrũ. Rĩu mũndũ ore mũmemerekia ũmwe tu ũrĩa ũngĩteng'ererwo gũkuhĩ kũraya ceceni cia gũkũ ka cia kũnene no ũyũ. Ũrĩkũ? Jeff Koinange. Jeff Koinange rĩ, wagoni ũrĩa wake wa Mercedes ũtarĩ namba rĩ, na mwacemania nake amũcine kĩni. Na nĩ ekũmũcina kĩni. Niĩ mwanyona na hau hanyu, ona niĩ njeteire mũteti tũcinwo hamwe. Nonetheless, gũtigĩ na ũhoro na no kwega. No kwega. Na ndĩrerwo ngũgeithie mũno nĩ mũthuri wĩtagwo engineer Karanja wa Matangi. Nĩ ndageithĩka mũno. Akoragwo e kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩharu. Anjĩra ngũgeithie mũno. Nĩ ndageithĩka mũno. Na ndĩrerwo ngũgeithie mũno nĩ mũthuri wĩtagwo Kĩbũnyi. Kĩbũnyi? Ĩĩ. Kĩbũnyi nĩ waku? Marĩtwa Kĩbũnyi. macio nĩ ma Nyandarũa. Kĩbũnyi nĩ wa gwitũ Limuru. Ĩĩ, na nĩ mũtari, nĩ CPA. Oh, okay. Ĩĩ, nĩ mũtari wa Certified public Accountant. accountant. That is right. Nĩyo ndendaga. Oh. Ndamĩiyũrĩtie hana karia. Rĩu rĩ, mathabu ndiekire wega. Nĩ anjĩra Ndiagwĩte no ndiakĩhĩtũkĩte. Nĩ anjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno CPA. Na agacoka ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ, MC Majipia. Majipia, ndageithĩka mũno. Nĩ Majipia. Majipia nĩ mũndũ ngũmenya wega. Akũrĩa Eldoret. Ĩĩ. Na nĩ anjĩrĩte nĩ arenda kũrũgama kũrĩa gwĩtagwo Huruma. Akorwo nĩmo merirĩria ma ngoro yake rĩ, nĩ arũgame. Ona hũ. No ndagakorwo atĩ nĩ gũtindĩkĩrĩrio, ndagakorwo nĩ gũtindĩkĩrĩrio nĩ andũ atĩ rũgama wĩna ngumo. One hũ. Ngumo ti kura. Nĩ ethuthurie aigue kana we mwene rĩ, nĩ nĩguo eharĩirie endete. gũkorwo nĩ endete ũguo na nĩ eharĩirie gũkorwo na challenges, gũ face challenges iria ciothe angĩkorwo nacio. Wageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Judy Warũĩ. Judy Warũĩ, ndageithĩka mũno. Akoragwo kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ, kũrĩa gwĩtagwo hetagwo atĩa harĩa hao na hao ũguo. Ũcatha tiga nĩ ngũririkana kwa ũrĩa gwĩtagwo rĩu, ndiregete kũmuona. Rĩu marĩtwa ona ma matũra makwa ona makĩnyumĩte ngoro-inĩ. Acoka ageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Kamau. John Kamau the presenter. Nĩũmũĩ? John Kamau the presenter ya. Anjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Anjĩra akĩrĩ o kuo nake ndarĩ na ũru. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩcini nĩ akwarĩirie? Gĩcini wa ODM. Wa ODM. Abana, ndimuonete. Ai, ndarĩa aragũikia ciugo akwĩre gũikaire atĩa? Cia ODM. Cia ODM. Ĩĩ, na ma cia ODM. Akĩrĩ cio irĩ igũrũ. Rĩu rĩ, tũcoke na cia ODM. Ĩĩ, tũgũcoka na cia ODM tondũ rĩrĩ, we really need to talk about it tondũ it is the hottest topic ya kĩndũ gĩgwĩtwo politics right now. Rĩu icio rĩ, ti twacokereria? Twacokereria. 19 mbere ya thaa 6. Twacokereria ODM. Nĩgũkũrire, Ona hũ. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatitũ o nginya gĩtitũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũgambo wa mũrĩmi. Matho marĩa magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana o drama, tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa tũrendaga gathiĩ direct, tondũ rĩrĩa gatwarwo thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Icu ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikaria ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩhwo kuma 150 mĩbariti mĩnyua maĩ nĩ kwĩmunya ĩngĩmunya hatirĩ mũndũ ũtangĩenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa 1 tigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ongerera tawa maguta ndeto ti thiru gucia njũng'wa tũterete. Tũingatwo ithuothe bunge ĩconstitutwo rĩngĩ, hau nĩho andũ a Kenya magũteithĩkĩra. Finance bill ya gũthirwo nĩ mũingĩ gũtuĩka enlightened. Ũraugaga atĩ nyau nĩ irataxagwo. Livestock was not in the finance bill. Na ĩragĩbutirwo nĩkĩ? That's a different bill. Nyau nĩ livestock. Is nyau a dead stock? Nyoka yaingĩra nyũmba rĩ, nĩ nyũmba ĩcinagwo kana nĩ taĩri yakagio? Nĩ ithuĩ tũgũga tũgũre maguta tũcine nyũ. Menya ũrĩa bũrũri ũtariĩ. University rĩ ĩkiuga nĩ ĩgwĩta ciana 2000 rĩ, mena capacity ĩrĩkũ na capacity nĩ kuga atĩa? Professors nĩ aigana? Irathi cihana atĩa? Ciana icio cithiaga kũ ciauma kĩrathi? Kuoya gĩbandĩ nĩ ũndũ ũmwe, kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura nĩ ũndũ wa kerĩ, gũikia kura nĩ ũndũ wa gatatũ. Thirikari ĩrĩa ĩrathana ndagĩka ĩno rĩ, yathurirwo nĩ Akenya. Kera. Kiambu, Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na mwaikara ihugo. Inoro ceceni ya ũndũire witũ. Wanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri, mũirĩtu ũtarĩ inegene wombĩtwo Ngai akĩendaga. Ndaigua nĩonwo gĩkomba na nĩohete gĩtambaya na nguo ya mandũandũa na iratũ cia raba. Mũirĩtu mwega mũno na mumandũ mũno na mwendi ageni, nĩahetwo ũhoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ. Harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ, marakara reke marikĩre, ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. Nĩthiĩte thitĩnji ciothe ngĩmũcaria na ndinamuona, ndambĩrĩra kwa mũgithi ndakorwo cione hĩndĩ wathiĩ. Ndathiĩ nginya Nyamakĩma ndĩmũrore thitĩnji ya gwitũ, nderwo hau ndakinyĩte maithori maitĩka. Mũirĩtu mwega mũno na mumandũ mũno na mwendi ageni, Ndĩrageria kwĩyũria gĩtũmi kĩa mwendo andige na ndirĩ ũndũ ndaremetwo kana kĩũria ngaremwo nĩ gũcokia. Ndirĩ handũ thiaga nyingĩ thenema cia wendo na mbugi ciothe tũthiaga nawe koguo coko mũciĩ. Mũirĩtu mwega mũno na mumandũ mũno na mwendi ageni nĩahetwo ũhoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ. Harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. Mũria rũnene ndwaitũ nĩerirwo ndarũrĩagĩra niĩ ndirenda mũndũ ũngĩ ndĩrenda o macĩ waithĩra. Gũikara njĩtĩkĩtie mbura ĩrĩ kĩmera ndĩhiũhaga no ndikenda mũndũ ũngĩ no macĩ waithĩra. Mũirĩtu mwega mũno na mumandũ mũno na mwendi ageni nĩahetwo ũhoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ. Harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. Harĩa hothe ũrĩ Kenya macĩ tondũ nĩ ũhĩtĩirie ĩgũthiĩ ũtanjĩrĩte ũkĩndigĩra ruo rwa ngoro. Borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ ũthiĩ kuo na ũhũre riboti ũmere nĩ njĩra ũhĩtĩtie na nĩ ũkwanĩrĩrwo. Mũirĩtu mwega mũno na mumandũ mũno na mwendi ageni nĩahetwo ũhoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ. Harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. Ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. Ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. Rĩu twa ndagĩka 11 ĩtigaire mbere ya thaa 6 cia cia wendete kuga mĩaraho. He ici tingĩkorwo irĩ cia mĩaraho. Wageithio nĩ mũingĩra wĩtagwo Ciakorirwo Flozi. cia iroto. Wageithio nĩ O Flozi. Ĩĩ anjĩra ngũgeithio mũno. Tũrakũ Flozi. Arauga arĩa kũrĩa gwĩtagwo Karanji. Arĩa o Karanji. Ĩĩ bwana. Amepotea sana. Ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Charles Manje. Arauga ngũgeithie mũno kuma kũrĩa gwĩtagwo Fathi. Fathi nĩ matũũra-inĩ Fathi ma Kĩmende. Ĩĩ. Ndambĩra ngũkethie. Wamũkethia. Ndaketheka. Na ta ũguo wika mũndũ ũgwĩtwo John Kamau presenter rĩ. Ĩno ũhoro anengereria ũrauga atĩ president akoragwo arirĩtwo nĩ kĩrĩa ũngĩta atĩ multi-layer or rings of security. Agathiĩ na mbere akoiga atĩrĩrĩ, in practice it's commonly described as the 3 to 5 security ring. Aigua Mũthĩ ndakiuma na ya 5. Ore atĩ kuma harĩa we arĩ hena mbete 3. The inner ring ya arangĩri, another ring and another ring. Yes. Ringi cigana? 3. 3. Sometime based on the security status it is likely hihi president kwĩ matũra angĩthiĩ, then the ring would reduce to probably 3. Yes. Because he is most liked there. Ĩĩ, Nĩ arĩ tondũ no mũciĩ. mũndũ anyway. Ekwao. Ĩĩ. Some other areas no athiĩ ekĩrwo ringi ya andũ aigana? Andũ 5. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wa mbere Niĩ ndĩ ringi ya mbere, no we wĩ mbere yakwa, we wĩ ringi ya kerĩ. Hau mbere yaku hena Mbugusĩ, nake ringi ya kau ya gatatũ. Mbere ya Mbugusĩ hena Mũgĩkũnjo, e ringi ya kana. Nginya hĩndĩ ĩrĩa mũrĩkinya ringi cigana? Na ringi icio rĩ, ikoragwo igĩthiũrũrũka. It Ikoragwo it goes round. mũthiũrũrũko. Nginya ĩyo ya gatano nĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu ũrĩkora GS uo bara. Rĩu one hau. Rĩu acio rĩu nĩ acio marĩ ringi ĩrĩa ya nja biũ. Rĩu acio onao rĩ, na matingĩkorwo na nginya o matiũĩkaine nĩ ringi ya mbere. Ĩhĩ acio mena komanda wao mwanya, acio marigicĩirio na kũu bara. Ũguo. Rĩu akoiga atĩrĩrĩ, no akaingĩra nganja ũhoro wĩgiĩ harĩa mũndũrũme ũcio atigirie gũkinyĩra president, na ona makĩria hagekĩrwo nganja cia atĩrĩrĩ, cia atĩ nĩ harĩ na ũhotekeku mũnene ma wa kĩrĩa gĩtagwo PR stunt. No, no mabange. Ĩ mũno. Mũndũ ũngĩ ũyũ ũtabangaga etagwo Magufuli. Magufuli. Ona mũthuri ũngĩ Waiguaga ũtaba- mwite. Wacha aje. Wacha aje, si Wacha, mpatie. mpatie microphone, mpatie kipaza Kipaza sauti. sauti hapa. Mimi rais, nilihujumiwa na huyu mkuu wa sheria, ng'ombe zangu zikaibiwa. Yupo wapi? Yupo wapi Kaigua, mkuu wa sheria? Yupo wapi mkuu wa sheria? Aje hapa. Unalifahamu swala hili? Mpe maiki. Swala hili nalifahamu, ila huyo unayesikia anaitwa Mwita wa Hugu, ni askari na tulimtoa katika eneo hili, tukampeleka lile eneo lingine la mahali kunaitwa Kihunyo. Kaigua tele. Mtu anakaharibikia hapa mnamuhamisha. Mtu akiharibikia, aliharibikie hapa hapa, arudishwe hapa kwanza, arudishe ng'ombe za wenyewe. Mama, ilikuwa ya milioni ngapi? Kaugua, ilikuwa ya milioni 70. Ona ũngĩhenania ndendaga kũmenya. Wewe, milioni 70. Mkuu wa sheria na wewe mkurugenzi, agana nani mchange hiyo hela umpatie huyo mama. Nimewapa wiki moja. Mkipata ng'ombe ama mwizi akilipa, chukueni hiyo hela, lakini huyu wiki mbili na mumupe agĩthiĩ gũthiĩ rĩ, njoo mama, akanegerwo ta ngiri igana. Ukaigua na mumupe ulinzi. Na mũrire, rĩu rĩ, equally, mũndũ ũngĩ ũtarĩ na mweke wa maũndũ ma mũhĩrĩga ũcio rĩ, na hatarĩ nganja rĩ, nĩ bwana ũrĩa wetagwo Kibaki. Kibaki, He Kibaki was not Kibaki interested ndendaga whatsoever. wana. Kibaki ona nĩ andresaga nginya ndereba wake na microphone. Sasa ona huyu kubafu. Wewe unaona watu wananyeshewa. Gari inapotea. Wewe unaondoa. Wacha, wacha hiyo gari, wacha ikae hapo. Rĩu rĩ, bwana ĩrĩa ĩgwĩtwo Edwin Sifuna. Sifuna. Embattled Nairobi senator. Na ũmũthĩ gũgũtuĩkaga atĩ, for boldness. Crucified. Crucified for boldness. Ngathĩti nĩguo ĩkũmwĩtaga. Atĩ nĩ ambwo nĩ ũndũ wa ũcamba. Mũthuri ũcio ũgwĩtwo Edwin Sifuna rĩ, senator wa gũkũ kĩama tawa rĩ, ũmũthĩ nĩ ahonokirio, nĩ tribunal ya political party disputes. Tribunal. Tribunal. Ĩtagwo PPD T. Political PPDT. Party? Political Parties, Dispute Tribunal. Tribunal, Nĩ mũhonokirie Nĩ ta ũmũthĩ. igoti, nĩ kind of igoti. No ũmĩte ũguo, kana ũmĩte kanjũ kĩũmbe. Nĩ kanjũ An independent independent commission. commission, ya, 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 ya. Ĩrĩa ĩcotaga maũndũ megiĩ mateta ma ciama. Nĩ ta ĩrĩa yarĩ na cira ũrĩa warĩ wa Jubilee. Wa Kĩoni, na Sabina, na Kanyinyi Kega, One. na bwana ithe wa Ngina. One ho. Rĩu dispute tribunal ciũkaga ũguo, nĩgetha cirore atĩrĩ mawatho ma political parties. Nĩ tondũ ningĩ nĩ gũkĩrĩ registrar of political Of parties. political parties. Nĩ akĩrĩ mawatho make, na mawatho mau rĩ, dispute tribunal nĩ gatagatĩ, na nginyagia gatiba cia ciama, nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa ĩribaga, nĩgetha ĩũke harĩ kĩrĩa ngĩta amicable solution. Rĩu, neki ya kĩama kĩa ODM nĩ tũratigĩrĩire yaingata Sifuna ta mwaria wa kĩama kĩu. Ĩracoka ĩroya women rep ĩtagwo Catherine wa kũrĩa Busia, ũrĩa ũrauga honorable me. Honorable me. Nĩgetha anyitĩrĩre at an acting capacity, o nginya hĩndĩ ya gũkũgĩa na mũcemanio wa NDC, kũrĩa megũkorwo magĩthura kana hihi makindĩre mwaria ũyũ mwerũ. True. Sifuna rĩ ndaigana kwaria ira, No ũmũthĩ nĩ arokire kũheana pressure gatagatĩ ka aria angĩ aingĩ arĩa maririe nĩwe, mũndũ ũgwĩtwo James Orengo, gavana, na buenere gwĩtwo Babu Owino. Nĩguo. Gatagatĩ ka rũhĩri rwa andũ angĩ ona nginyagia anini a mũikarĩri gĩtĩ, nĩ haririe andũ maigana ũna, na moiga atĩrĩrĩ, the only crime ĩrĩa Bwana Sifuna ekĩte nĩ kwaga gũsupport thirikari ĩrĩa ĩ gĩtĩ-inĩ ndagĩka ĩrĩkũ? Nĩ kwaga gũsupport thirikari ĩrĩa ĩ gĩtĩ-inĩ ndagĩka ĩno, one, na two, nĩ kwaga gũsupport bid, re-election bid ya the president, William Ruto. Magakiuga atĩrĩrĩ, mau nomo mahĩtia marĩa twĩkĩte, nĩ tondũ ta rĩu Sifuna akĩaria kugaga atĩrĩrĩ, one, ndirĩ ndetwo within or outside the party nĩguo ndekwo ndĩtetere. Ĩ ta mwandĩki, I would not be dismissed ona korwo no ta kambuni o ta ĩno rĩ, ndũngĩroka kwĩrwo nĩ waingatwo gũkũ, nĩ kũrĩ ona disciplinary It is tribunals. true. Atĩ atĩrĩrĩ, Njũgũna, ĩ ũkĩrwo nĩ ũgũthiĩ wĩra rĩna, nawe rĩ wahũrĩrwo rĩ, nĩ waiguĩkaga ũkĩũrwo atĩ kata babe kũndũ kwarĩ na inanda, ũkwenda gũcokia atĩa ũkĩmenya kata usiongeleshe Na, mpenzi. na nĩ wonekire ũingĩrĩte live. Wagĩrĩire kũingĩra wĩra thaa 4 cia ũtukũ, no thaa 3:30 rĩ, bado warĩ o live, na nĩwoneka wĩ kĩrabu kĩmwe ngũthi na gũkũ Mũrang'a. Gũkũ Mũrang'a. Kana nĩ wonekire atĩrĩrĩ, thaa ithatũ na bote rĩ, wahũrirwo mbica na ũgĩposti atĩ herabu wa mũnyoro. Gũtingĩhotekeka, gũtingĩhotekeka, gũtingĩhotekeka. Rĩu rĩ, akoiga atĩrĩ, ndirĩ ndaheo mweke mũthenya ona ũmwe wa gũthiĩ gwĩtetera ta mwandĩki wa kĩama kĩrĩkũ? Kĩama kĩu. Wa kĩama, nĩguo hũngwo mahũri. For that reason, I still am one, mũmemba wa kĩama kĩa ODM, two, the elected SG wa kĩama. Mwaho wa kerĩ rĩ, naguo ũrĩa ũratongorio nĩ Gladys Wanga, ũcio nĩ gavana wa kũrĩa Homa Bay, nĩ mũtumia very outspoken. True. Na mũndũ ũkũhota kumũkania kĩrĩa arenda kuga. Na of course gavana wa kũrĩa gĩcũa-inĩ wĩtagwo Abdul Swahmad. Swahmad. Nao makoiga atĩrĩrĩ, neki kĩrĩa ĩrekire gĩgathiĩ kũraba stampwo, gũkindĩrwo hĩndĩ ya NDC, itua rĩao. National Delegates. Now, National Delegates Convention. Rĩu nĩ gĩtũnganaga andũ aingĩ, machairman ma county, ma amemba a neki, gatagatĩ ka andũ angĩ aingĩ, nĩ kĩgomano gĩkoragwo na andũ aingĩ mũno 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 mũno. Rĩu rĩ, nao makauga atĩrĩrĩ, rĩu aya magakiuga atĩrĩrĩ, thũ ya kĩama kĩa ODM Asifuna, thũ ya kĩama kĩa ODM nĩ President Ruto, na nĩwe ũrabanga ũrĩa ngwĩka atĩa, Akũmweheria. Ũrĩa ekũnjeheria nĩgetha a take over. Marauga it's a coup. Kwĩna kwĩ mũndũ wĩtagwo Geoffrey Osotsi. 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 Ĩĩ. Aroiga atĩ it's a coup, kĩama Rĩu gĩkĩ rĩ, nĩ kĩnyitĩtwo, kĩrorete kũnyitwo kũnyitwo mĩgwate. Mĩgwate. Na warĩa a mũndũ gwĩtwo Wangari, naguo aya marauga thũ yao nĩ Ruto, president. Nao a Wanga makoiga thũ itũ ya kĩama kĩa ODM nĩ former president Uhuru. Hau noho itarĩ ndĩrahota gũthathaũkĩrwo araingĩrĩra. Maroiga atĩrĩrĩ, President Uhuru nĩwe ũra fund, nĩwe ũrarũgamĩrĩra kĩmbeca kiosi iria cirathiĩ na mbere ndagĩka ĩrĩkũ. Nĩ kũrabatarania mbeca kĩoci-inĩ icio? Has money been used Of kĩo-inĩ course. icio? Ũrĩa ndĩrarora rĩ, niĩ ndĩrakĩona tarĩ o tũ inside, tarĩ o tũũndũ tũrĩ kũu within them, because number one, and storm is not yet, ndĩrĩ ĩrakinya, tũtirĩ tũrakinya gatũrũ ga storm, tondũ harĩ mĩario ĩraririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Oburu, senator wa kũrĩa, na nĩwe party leader. Nĩwe party leader nao. Na harĩ tũmĩario araririe, no ndanaumanũka wega, no ũkĩrora ũgĩthoma, you see, nĩ wagĩrĩire gũthoma kĩrĩa kĩaugwo na kĩrĩa gĩtanaugwo. Araugaga atĩrĩrĩ, nĩ magĩrĩire kũheo, ona manyitana na kĩama kĩa UDA rĩ, nĩ magĩrĩire kũheo deputy president, no kĩama kĩa UDA already rĩ kĩna deputy president, nake Rũkũ rĩ akarũgama mwena ũrĩa, akauga atĩrĩrĩ, CS Rũkũ, mũndũ ũgwĩtwo ODM ithuĩ tũtiramũima Aca. Deputy president. Ah, tũrenda mũno. Nĩ tũrenda mũno, we will definitely give you. No mũmenye Kithure Kindiki rĩ, akarĩkia 2032 ona so gũtirĩ andũ maramũima gĩtĩ. Tũtiroiga ca. Nä tå retĩkanĩrio nä tå gå kä andä kanä ra ona ĩgũkorwo ĩrĩ irreducible minimums, maũndũ marĩa tũtangĩcenjia. Mũseneta. Ũndũ wa mbere kĩrĩa ithuĩ no nginya tũmũnengere, gĩtĩ kĩa deputy president kĩu nĩ kĩanyu mũrĩ ODM, tũtirĩ na problem. No ũmenye nĩ twendi 32 ũguo twetereire tũigue nake Oburu ũrĩa kuga marenda rĩ, tondũ we ndaraugĩte nĩ rĩ araugĩte. Oburu augĩte atĩrĩrĩ, ithuĩ harĩ ngirimiti citũ cia ndũgũ na thirikari, kwĩna andũ marauga tũtirenda kĩa deputy, nĩ merwo nĩkĩo tũnyoteire. So I'm looking at harĩ the irreducible minimums cia ODM A kana ODM Oburu. Na by the way, kũrĩa kũngĩ rĩ, kũrĩa gwa Sifuna rĩ, mũndũ ũgwĩtwo mwarĩ wa Odinga uma hau, koguo ũyũ nĩ arathiĩ, ũyũ rĩ, nĩ Oburu nĩ mamawe, nĩ ithe ithe mũnyinyi ka mũkũrũ. Nĩwe mũkũrũ. Nĩ ithe mũkũrũ. Rĩu ũyũ nĩ aradefy ithe mũkũrũ. Ũmenye rĩu ĩyo nĩ storm over paradise. Ĩyo nĩ storm el paraiso. El paraiso. Rĩu rĩ, nĩ twetereire rĩrĩ. You see, Rejoinder. we have to think ahead if one of them happens, because definitely one of them will happen. It is either Kithure Kindiki nĩ agatuĩka the deputy president. Okay, let's call him running mate. Nĩ agatuĩka running mate, kana ũguo nayo ODM hihi Oburu angĩkĩenda no atuĩke running mate. Definitely one of them will happen, tondũ gũtigagĩkorwo na running mate erĩ. Ndĩrarora scenario Kithure Kindiki atarĩ we running mate, ngona ũrĩa arĩa mamũcapotaga ĩ rĩu a CS rũkũ ũrĩa mangĩ behave. Ngacoka ngarora mwena ũrĩa ũngĩ, if ODM ndĩkũnengerwo running mate, nĩ ndĩrona ũrĩa mangĩ behave. Ũrĩa mangĩ Do you know why? Because we have been there. We have been there. Nĩgetha kĩndũ gĩgwĩtwo Kibaki Tosha yume rĩ, nĩ yaumire kũ na Raila? Kibaki Tosha, Raila eka ũguo ĩ, arĩ na kĩama kana nĩkĩo gĩtagwo UNDP, aumĩte Ford, kwarĩ Ford ya mbere yarĩ ya baba wao, maiguanĩire na mũndũ ũgwĩtwo Matiba, makĩhĩtania, gũkĩgĩa Ford Kenya na Ford ya Siri. Nĩ wanyita? Ford ya Siri ĩgĩtigwo na Matiba, Ford Kenya rĩ ĩgĩtigwo na mũndũ ũgwĩtwo rĩu ithe wa Raila. Rĩu Raila rĩ, ambĩrĩirie rĩu kwambĩrĩria kũmũmenya wega rĩ, rĩu ambĩrĩirie hau ũguo, akĩambĩrĩria rĩu magĩũka makĩiguanĩra na Moi, tondũ Moi rĩ, nĩ arĩ na problem ĩmwe ya kũrigwo nũ akũnengera gĩtĩ kĩa vice president, tondũ nĩ akoragwo erĩire andũ ta 15. Enda kubeana ibu. Na ũmenye hĩndĩ ĩyo running mate rĩ, kana deputy, vice president rĩ, ndakoragwo ballot-inĩ, wabataragwo kwamba gũthurwo kwanyu. Wona wathurwo kwanyu rĩ, it was president appointment kũringana na katiba, and the president appointment hĩndĩ ĩyo rĩ, ndĩavetagwo nĩ mbunge, aca, nĩ ũhoro wa mũndũ kĩũmbe. Kũgweta na president no ndĩrenda ndeithie. Na to nginya ũkorwo ũrĩ technocrat, aca, nĩ agũkũruta ona kũu mũciĩ auge we wĩkĩ na we wagĩkoraga ngari irũgamĩte hau bara hanyu na kĩrĩa na bendera. Ngai, ndũrĩ ũraigua ko tathikĩrĩirie Inoro? Ndiguĩte. Ngai, ĩtiwe ũtuirwo minister and it would go like that. So rĩu Moi rĩ, nĩ erĩire andũ aingĩ ũhoro wa succession yake. Haya, rĩu rĩ, magĩũka haha, mũndũ ũgwĩtwo Raila rĩ, nĩ onaga ena chance nene mũno ya gũtigĩrwo no na nĩrĩo iguaga atĩrĩrĩ, tinga imemeswo nĩ jogoo. Jogoo. Nĩ rĩrĩ, Raila rĩ, arĩ na kĩama gĩake, nake mũndũ ũgwĩtwo Moi arĩ na kĩama gĩake, magĩcinyitithania, na tondũ nĩo marĩ principles erĩ rĩ, definitely wa expectaga Raila nĩwe ũgũkĩnengerwo kĩ flag bearer, tondũ Moi ndarĩ na ũhoro. Ĩtirĩ athire mũcemanio-inĩ akiuga, "Na mimi nimeangalia nikaona ya kwamba yule mtu naweza unganisha hii nchi yote ni," akĩamba akĩorota ũguo, andũ makĩrora kara korotete ha, magĩciria ndaramenya. Magĩciria tondũ akuorotete harĩa rĩ atĩ ehũgũra orotete harĩa nĩ agũcenjia kara orote na gũkũ orotete au na thutha ni huyu kijana andũ makĩrora makĩona orotete kijana akĩgucia Uhuru huyu kijana anaitwa Uhuru akĩmũrũgamia hau akiuga nĩwe atigĩra mathaga make ma kĩama Aira no mũcemanio etire agĩũka akianĩrĩra sasa sisi tuko tumepanga hivyo si hata huyu mzee Kibaki natosha niho slogan iyo ya Kibaki tosha yaumĩire na gũgĩtuĩka kĩ Kibaki tosha na agĩsupportwo na akĩhotana na kura ciarĩ nyingĩ mũno rĩu hau nĩho Uhuru agereirie rĩa mbere rĩu makĩrĩ kambĩ ĩrĩkũ makĩrĩ kambĩ ĩyo so I'm looking at a scenario teyo magite kuheo running mate ukaigua Oburu sasa hata wa Munyoro tosha magite kuheo akaba Ruto ri ndwi haria thutha haria thutha hena mundu ugwitwo Kindiki na hena mundu ugwitwo Oburu rĩu nĩ magĩtumire ndũgũ na Oburu rĩ mena marangi ma orange na guo mwena ũrĩa ũngĩ rĩ na waya makĩna yellow yao njega karigũ na gacungwa my friend sisi hatupangwi huyu orotete ũũ rĩ Oburu eciria kwĩhũgũra Oburu no mariganĩtie hau side by side auge atĩ huyu mathi kũrũgama erĩ kijana nĩ hau rĩu Oburu nĩ era Oburu nĩ era auge kijana Oburu augĩra harĩa thutha Oburu augĩra harĩa thutha boy yawa hau nĩ Oburu auge atĩrĩrĩ aya on time rĩu kau gakarehe nguthi na nĩ kaũndũ rĩrĩ nĩ kambĩrĩirie rĩu kwĩruga alternatively on the other side akĩorote Oburu ũngĩigua rũkũ rũkũ rĩa na ndeto ta ũrĩa ihana cigagĩrĩra metha-inĩ rũkũ aigagĩrĩra haha athiaga na kũu bauti umeze uteme shauri yako ũigue nao rĩu andũ a kũrĩa Meru mambĩrĩria kuga hapana hakumchagua baba lakini hatujakasirika wewe unaona kama tumekasirika wewe unaona kama tumekasirika hata hatujakasirika lakini tumesema one time all these scenarios will be there na maũndũ maya ũrona tũkĩona thaa ici Njũgũna rĩ timo magakorwo ho 2027 ona tutikaamaririkanaga we will not remember some of these things mĩcemanio ĩno yothe ũrona atĩ anga Sifuna anga nĩaikirio nja anga nĩaikirio maũndũ marĩa marĩ mbere haha maroka politically rĩ just wait and see magũkorwo marĩ manene mũno na maingĩ mũno such that tũgakorwo tũriganĩirwo nĩ maũndũ maya mothe that is actually right no gũkorwo ũgakora by that time mũndũ ũgwĩtwo Sifuna nĩ macokanirwo na Oburu tondũ circumstances nĩ ciamarehire hamwe circumstances will bring them together na ona ningĩ rĩ there is no hope for ODM without the youthful men. It is true. Mara exit rĩu ndagĩka the people acio ũronire makĩrwo atĩ na by the way kamũhwa karoiga atĩ mahota gũkorwo nĩ kĩama marenda kũmba when worse comes to us nĩ tondũ rĩu NDC nakuo kũngĩcenjania gĩtoero wega kĩbeti gĩcere kũu wega NDC andũ aya no mũndũ ũyũ no eherio itua no rĩkindĩrwo what will happen nĩ atĩ andũ aya no mombe kĩama a very strong party ĩgũkorwo ĩtuĩkanĩtie Nyanza na ĩtuĩkanie Western. True. This na Nairobi party, and Nairobi and it will be based in Nairobi. Nairobi. It will have lots of roots gũkũ taũni ĩno kuria kũngĩ guothe mathiĩ rĩ hihi matuĩka frustrated tuge nĩ mathiĩ Mombasa kĩama kĩao gĩatuĩka frustrated rĩ they will always retreat gũka ningĩ kũgĩra hinya ũngĩ wa kũmbũka nona rĩu maramba gũthiĩ gĩtengera ũcio nĩ hinya wa kũmbũka na ũmenye atĩrĩrĩ whoever that will feel atĩ matanya ma ngoro yake matinakinyanĩra be it through nominations, yes, be it through appointments within the party, appointments, nominations kana njĩra ĩngĩ o yothe rĩ ũrĩa wothe ũrĩigua ndanaiganĩra ODM, yes, they will have somewhere that they can call akina home. Sifuna and Babu Owino na Orengo rĩ, they will have their arms open, welcome home. And kwahĩtithania haigana ũguo gũthiĩte ũguo, then the party will not stand a chance and everyone else will exit. True. And Oburu Agacoka ahurũke maũndũ-inĩ megiĩ ũteti ngoro yake ĩinamĩte. And because he will have failed the party that has survived 4 elections. Unless he has very good think tanks, script njega mũno, ĩtarĩ na a single mistake. But Tondũ mistake o yothe ĩngĩ ĩrĩonekaga mũndũ afrustrated. You see, andũ a Nyanza rĩ, ndũĩ matikoragwo na room for negotiations kana room for ati cia gũthiĩ kũimprovĩra kĩama kĩngĩ. It is either you are in ODM or not. Andũ aya nĩ magũkorwo na kĩama kĩngĩ mangĩ belong, kana kĩama mangĩtaga kĩao rĩu. Mangĩtaga mũciĩ. If akina Sifuna na Babu Owino na Orengo, andũ acio no mahingũre If they kĩama are rĩ, strategic. makorwo marĩ strategic, nao arĩa makorwo matirĩ na script raita mwega ma make mistake ĩngĩ ĩmwe, tondũ this is already a mistake ya gũkorwo matararia na mũgambo ũmwe. Mangĩka mistake ĩngĩ rĩ, kĩrĩa kĩmwe gĩwathiĩ kĩrute tũmũndũ tũngĩ, onakorwo ti tũingĩ, tũmũndũ ta tuge nĩ mate members angĩ ta like 1000. Nĩ 1000 nao mokaga na kamumu kao, mũndũ okaga na andũ ake na mob psychology, and that one becomes now disastrous harĩ mwena ũrĩa. Na makaigua ũrĩa Arama augire atĩrĩrĩ, Arama kwĩ hĩndĩ ĩmwe amerire atĩrĩrĩ, hĩndĩ okaga Jubilee akiuma ODM, nyinyi mnakimbia pahali kunanyesha na sisi tunapotea hapo. Ona hawa. Athi kuu mũrathiĩ nĩ kũraura na inyuĩ nĩkuo, na ithuĩ nĩkuo, ithuĩ twauma kũu kũraura na inyuĩ nĩkuo mũrateng'era mũthiĩ. Koguo rĩ, Oburu and co. Yes. They don't seem like they have the energy By the way, to where is match these boys. These are very young men and women. True. They are True. very young. Na, they are energetic. They very. know the party strategy. They belong to the NDC. And the NDC nĩ a member nene. Na gũtirĩ kuburi mũndũ gwĩtwo Sifuna atoĩ harĩ ĩrĩ ya kĩama. Not even one. Gũtirĩ kĩndũ atoĩ gĩa kĩama kĩu. For that reason, akũhingũra kĩama gĩake reciproca. They don't have Kĩhana o ũguo tiga rangi. Na matirĩ na mweke ona ũmwe wa mistake ĩngĩ. And losing these boys will mean so much harm to the And party. they would have been a very good bank, energy bank for the for the ODM. Nĩ tondũ nĩ open Na ona- mauma na future thaka mũno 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 in mũno any marĩ na case- andũ acio. In any case, not even our parties ona gũkũ kĩrĩma-inĩ cina andũ a caliber ĩyo. Many of Alternatively- them they don't have. Alternatively, Njũgũna. Ta rora ciama iria twĩ nacio ndagĩka ĩno ĩ. Good. Ũrore Nĩ atĩrĩrĩ. waruta mĩario kanua. Jubilee ĩna ũ mũndũ ũrĩa ũngĩhota kumũkana wega heane ũhoro ta ũrĩa ũhana na atĩa na ĩna atonye ũriku-inĩ wayo na athiĩ kũndũ arĩ o wiki, na athiĩ kũndũ arĩ o wika, na ũkore mũndũ ũcio nĩ amobilize ahote without kũmobilize money, mobilization by name, By rĩtwa name. Atĩ ng'ania rĩ nĩ aroka gũkũ. Yes. Look at Jubilee Party. Tũtigĩtie. Nyita ithe wa Ngena ũmweherie. Ũcio mweherie mũritaithio hau nĩ president Aikarĩre witũ oro hau, ũcio. ta mũige harĩa. Now look at the party, eheria hau, thiĩ DCP, rora Gachagua, ũige o hau. Rora arĩa Aya angĩ matigara. othe. Nĩwona ĩ? Yes. Look at ODM ĩrĩa ĩna Oburu. Nyita, well, ona Oburu mwĩkire ho anyway. He would not be able, he does not have the energy ya kuweka mobilization on behalf of the party. You know what? Now, come to the ODMB. Ĩno B rĩu. Ici irathiĩ ciĩna aura, andũ nĩ marenda kumĩra kũmona, no kanda icio nĩ irahota gũthiĩ ikĩdancaga ngari igũrũ. Nĩwona ũyũ inyuĩ mumĩragĩra haha rooftop-inĩ. Ona matenyitĩrĩire. They don't care. Imũndũ icio Marakatika irathiĩ ngari marũngia. igũrũ irarũgarwo na ngari nĩ ĩrathiĩ na kĩrĩndĩ nĩ kĩraugĩrĩria kũrĩ ũcio nĩ mũndũ mũngĩhũrĩra tear gas Busia oke mũmũhũrĩre ĩngĩ Gĩthumo na ndainũke, mũmũhũrĩre ĩngĩ kũndũ gũgwĩtwo Karachuonyo na ndathiĩ kũndũ, ĩwe ĩngĩ ahũrĩrwo Homa Bay na ndathiĩ kũndũ. They are very energetic. On the other hand, they are very energetic. If there is an existing party that would woo these boys, these leaders, mahote kũmauu kũmathaitha mamatware kĩama kĩao, Gũtirĩ kĩama It kĩngĩ will gĩa be mĩri a gũkĩra movement. kĩu. Ĩgũkorwo ĩrĩ movement ĩyo. Rĩu rĩ, reke twĩyumagarĩre tondũ bwana egwĩtwo Cohi nĩ okire. Cohi nĩ okire kuma o kũrĩa kwao gwĩtagwo Karachuonyo Marumanet. Gwitũ gwĩtagwo atĩa? Karachuonyo. Nĩ wahenekire kuma itigana. Gwitũ nĩ Karachuonyo. Karachuonyo ĩ Homa Bay. Homa Bay. Atĩ buana ya kũrĩa gũgwĩtwo Ng'arua Kĩnamba. Ndwakĩgeithĩka? Nĩ ndageithĩka. Nĩ twakena nĩ gũkuona. Ngwendaga gũikia mũhũa harĩ ciaca no mũnjiraga ũguo Na ndũngĩagĩtio kaugo. mũkanjaga kenjikie kaugo Tũhohoro. Nĩ ndĩrona ona niĩ nĩ ndĩra observe maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ĩ gĩtama-inĩ gĩkĩ. But siasa rĩ, nĩ mũndũ ũmwe waugire atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo, there is nothing like coincidence thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo politics. Siasa-inĩ ciothe, kĩndũ gĩothe ũngĩkaigua no anga komire agagũkĩra ĩyo, no ĩyo tũngĩkiuga ĩtakoragwo ĩ scripted, but indo ici ingĩ Cirĩ script. Ciothe cikoragwo Gakoragwo cigĩthaka. kandĩkĩtwo. Ĩ, nĩ ga script. Na gakarihacwo. Na no nyende muone rĩrĩ, kĩama gĩkĩ kĩa ODM rĩ, gĩkĩũka gũkua ũguo kĩrakua rĩ, tuge twambĩrĩrie squabbles icio ciambĩrĩirie before baba atarĩ arapasi. Kũririkana ona Sifuna hĩndĩ ĩyo no onanĩtie kwaga kũiganĩra, but rĩu ndĩrenda ndĩmũrehere mwena Na ũyũ baba ũngĩ. used to defend him. Nĩ amũdefendaga mũno. Mũno, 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 mũno. No ngwĩciria Sifuna nĩ akinyĩte handũ akona atĩrĩrĩ, nĩ are prepare. Of course Sifuna, Babu Owino, Otsosi na arĩa angĩ, Akaleb Amisi na arĩa angĩ, nĩ monaga kĩndũ gĩgwĩtwo a post Raila Politics. Politics. Wanyita? Siasa iria Odinga Siasa cia atarĩ ho. thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Odinga, ngwĩciria no makĩroraga makona mũthee ndarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na ona mwĩrĩ wake wagira rĩ, energy ndarĩ. Energy ndarĩ. Ona kũrora rĩrĩ, Ĩ. they are not age mates. Ĩ. Nĩ monaga at one time in life nĩ agakorwo amatigĩte atarĩ ho. Ehe. Ũngĩririkana o hĩndĩ ĩyo rĩ, mũthuri ũgwĩtwo Orengo onake no ambĩtie gwĩka atĩa? Kuonania discontent yake na mũndũ ũgwĩtwo Raila gũkorwo arĩ thirikari-inĩ. Agakinya handũ kũndũ arĩtio mĩario ĩgiĩ thirikari, no anyita tume ina hau tũthongathongei rĩu baba nĩ ahurũka kĩ gwathiĩ ũrĩa gwathiĩ nĩguo. Ndenda mũrore before kĩama gĩkĩ kĩa ODM gĩũkĩte gwatũkana rĩu, harĩa tũroneire wega gĩatũkana rĩ, ĩ harĩa Oburu akiuga ĩhĩ nĩ twa recommend mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Sifuna, mũndũ ũgwĩtwo no ũngĩ ũreheririo hararĩ na nĩ Otsosi, I think. Otsosi nĩ ararĩ na Yeah, gĩturwa. deputy. Arĩ ona rĩrĩ, arĩ ona thĩinĩ wa N N wa neki. Yes. Nĩ ũmwe Ararĩ wa arĩa anga sijui marutirwo. deputy something. Deputy Deputy party leader. Deputy party leader. Yes. Na Rĩu- augaga atĩ andĩkĩirwo WhatsApp akĩrwo atĩrĩrĩ, we kwanja rĩu ona ndũrĩ wa neki we. Kwanja tũgũkũruta. Riga rĩ, by the riga Nginya rĩ Caleb Hamisi, nginya Hamisi Ĩĩ, arauga Caleb marutirwo Hamisi. haha. Onake riga rĩ kwandĩkĩrwo WhatsApp nĩ acceptable igoti-inĩ, no wĩrwo nĩ ũracavirwo ũrĩa ũngĩ gũcabu na Ona rĩu ũrandĩkĩrwo nĩ mũndũ. Bata nĩ one Ĩĩ, wekĩra nĩ blue tick. wekĩra blue tick ciaku igĩrĩ. Mũcabe. Anyita. So ndenda rĩu tũrore before rĩu mokĩte kweherio rĩ, nĩkĩ kĩrahanĩkĩte, nĩgetha mũndũ ũngĩrigwo ũrĩa siasa cirathiĩ ĩna muonere wakwa kĩrĩa kĩrahapenĩte ta wiki ĩmwe mbere rĩ, former president the fourth nĩ arakoretwo a convene neki ya coalition yetagwo Azimio. Azimio. No anyita. Na areheria na ara restructure. Kalonzo Musyoka aratuĩka rĩu nĩwe watuĩka nĩ party leader, kana ndiramenya kana aratuĩkire nĩwe mũnene. Reke tuge nĩwe mũnene aratuo, harĩa amwe mareheririo anga Junet na arĩa angĩ marakorwo makĩeherio. Move ĩyo ya gũkorwo nĩ mũgathe the fourth nĩ athiĩ harĩa gũkorwo akĩeherania structures cia Azimio nĩ ĩrakwĩra atĩa? Ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, he njaũ tũrona nĩ igũtũha kuma kiugũ kĩrĩa, no tondũ nĩ twakĩte kiugũ kĩngĩ kĩnene rĩ, cingĩtũha handũ igatũhe cithiĩ, tondũ of course ũmenye tarĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo Sifuna angĩrũga uge athiĩ Jubilee, to some way ĩngĩkorwo ĩrĩ suicide politically. Wanyita? Babu Owino the same. Nĩguo tondũ harĩ andũ arĩa marũgamĩte na ODM matangĩenda gũkorwo makĩigua nĩ macoka mwena wa kĩ Jubilee kana DCP kana iria ingĩ. No yangĩũra ĩ, okay, kĩama gĩkĩ tũgĩformalize coalition ĩno, tũmĩformalize tũmĩtue a party ĩno ya Azimio. Ĩ, rĩu ĩtige gũtuĩka Azimio coalition. Yes. Ĩtige gũtuĩka Ĩtuĩke a Azimio party. Ĩtuĩke a party. You still feel to belong. Tondũ ona mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo kũrĩa gwa Sifuna rĩngĩ na gũkũ Nairobi kana ona kũrĩa kwa Otsosi na arĩa angĩ rĩ, ariugaga mimi nimetoka ODM, lakini sijatoka Sijatoka coalition yetu ile sijatoka, tulikuja nayo. mimi niko na Pale Sifuna tuliachwa na baba. Kwa Azimio pale tuliachwa na baba. So gĩtama nĩ kĩarĩre na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, kila kitu rĩ, gĩtikoragwo gĩ coincidence Coincidence, thĩinĩ wa siasa. Probably the next thing ĩrĩa ũkũigua, ĩrĩa ũkũigua nĩ atĩ hena procedure cirenda gũkorwo cigĩka atĩ cigĩ formalize rĩu Azimio. Ũmũthĩ nĩ nguonete handũ, ndikĩũĩ how true it is, that twahota kuona house committees na leadership ya bunge ciothe, senate na kĩrĩa, ĩgĩcenjia. Reason It is very likely. Yahota gũcenjia nĩkĩ? Nĩ tondũ ũmenye kũrĩa bunge the minority yanengeretwo, minority yanengeretwo Azimio. Ĩtiguo? As a coalition. As a coalition. Rĩu thaa ici Wiper ndĩkiumĩte. There are individual parties today. Hena individual parties iria citarĩ kuo. Nĩwanyita acia Karua, ici tiarĩ oroho. So ciama icio rĩ, no cithiĩ cicenjie tondũ ĩ tondũ hena ODM ĩrĩa ĩrathiĩ na Oburu na ĩrĩa yatigara na Wini na Babu Owino. Mangĩthiĩ macenjie meherie ĩmũtia tũingata haha na ithuĩ rekei rĩu tondũ menye megũkorwo na backing ya ambunge na senators ya agwa Kalonzo, ambunge na agwa Karua, ambunge na a Jubilee, arĩa maingĩrĩte na Jubilee, angĩkorwo nĩ kũrĩ aigana ũna. So acio no mahote gũcenjia leadership. Wanyita? So nĩ gĩtama kĩritũ. Nĩ haritũ, but nĩ haritũ. Nĩ handũ tũgũkorwo tũgĩkĩrorera. Kĩndũ kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ siasa cirathiĩ o mũndũ akĩũhĩgaga, just as we go, o It is o true. mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. So reke tweterere tuone ũrĩa gũgũikara. One. Nĩ